Gitirihira gakwendithiria muthenya mwega ni njitao Kate Muthoni. Nindikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Deacon College training beyond the obvious. Mortain Dew, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortain Dew message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortain Dew, Kenya's #1 choice. Muthenya wa gatano tariki 15 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We musharika na murutwo retha college we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni radhie na bere. Twena courses ya artisan, certificate na diploma falkatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira arutwo ito attachment na twena hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Uhoro makiria tucerere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto urere thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Esa finga iwa kwa ingolera nejikarete ajaina inene ena vena na ena uwatimoige ingolera gaiwa kwa Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa tasikiza TV. Kaũndũ kahũthũ hihinya *812*789#. Ririkana kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ni shesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours.
Diana. Muciĩ ti ũngĩ. Na rĩu rĩ kiuhe kiugo kĩmũingĩra mũciĩ ũyũ rĩ waigua ngĩkwĩra atĩ ndĩrenda ũkorwo ũrĩ mwene mũciĩ ũyũ rĩ ngwĩciria ũngĩrora ũguo rĩ ndaina niĩ rika rĩrĩ rĩakwa rĩ ti rika rĩa mwanake kana anake marahenania nĩguo niĩ ti mũthuri ũiganĩte ũrĩa auga nĩ auga nĩ njũĩ hena ngucanio nginya ngoro-inĩ yaku nĩ ũndũ wa attitude ya imwana ici ciaku kana andũ akwa rĩu kĩrĩa ngũkwĩra rĩ nona nĩ wega wahu nĩ ũteithagĩrĩria mami wanyu mami wanyu anjĩraga wĩkĩo nĩwe batũbundithirie kũu rĩ wĩra wa moko kũu ithuĩ nĩ twarutirwo biũ rĩu wĩkage ũguo Wambũi rĩ ndũĩ nĩ cousin yaku na ndingĩigua hinya ngĩkwĩra wahu na ningĩ rĩ wĩ mũkũrũ wa Wambũi na nĩ ũgerete tũmaũndũ-inĩ tũingĩ ũgĩgathoma ũgathi college ũkarĩkia rĩu nĩ wĩra ũrathiĩ ithe ndũgerete tũũndũ-inĩ tũingĩ teka atĩrĩrĩ o kahora kahora ũkaragĩria Wambũi tondũ Wambũi nĩ wakwa no ti biũ Wambũi ti mwega tũmĩtugo twake rĩ ona nĩ ũrĩikara ũguo nawe nĩ ũrĩ observe nĩ ũrĩona ũkamwaragĩria ũkahora ona ge gakari we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũgoka ũguo ũgakera ũka point tuone kana ũkagarũrũke na arĩ karĩkie college na rĩu rĩ gwĩciria ũkũhana ta rũrũ model ona ndĩrakena wĩ gũkũ ũngĩka ona no tũikare tondũ nĩ wamenya mwĩna Wambũi wĩ rũrũ model na rĩu rĩ nĩ arĩroraga akona atĩrĩrĩ cousin yakwa rĩ nĩwona ũrĩa rĩu arĩkia thukuru nĩ arathiĩ wĩra kaĩ niĩ naniĩ itangĩkĩrĩkia tondũ ta tũu ũguo kamuonagia mũtũrĩre ũrĩa ũhana yatindagia agĩthekathekaga ofio na anake na kũu na athire gũthoma ndangenagia rĩmwe tũmĩtugo twake rĩ tũtingenagia rĩmwe nĩ wega gũkwĩra ũgaikaraga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nũ mwĩ nake nĩkũgeria tondũ ona ũtukũ rĩ niĩ thimũ ĩrarire ndiũĩ kana nĩ gũchati gũkũ maugaga gũchati thimũ ĩrarire honi akĩaria akĩandĩkaga ithe ndũkuona ithe ndũrona ũrokire na ũranotice akangĩaga gũcenjia ithe ndũronire ithe ndũronire nĩ horu wetagĩria nake tũhoe Ngai nake amũteithie ũkarĩgarũrũka niĩ ndĩ haha nĩkũgeria kũrĩa ingĩhota ndeithia harĩ nĩkũgeria ndũkaigua makĩte ngĩthĩ makangagia na hinya nĩ challenges cia andũ anini na mendaga kũrũgwo kidogo matanakiura biũ no as long as ndĩgũkũ anti nĩngũgeria harĩa ngũhota no ndirage promise atĩ nĩ ngũkĩmũcenjia no kũgeragĩria haha na harĩa nĩguo tũgwĩka niĩ ndĩrakũhikia ũrĩ wakwa na nĩ mwene mũciĩ ũyũ security kana kĩgũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria na ndiũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũgĩe na hinya kana ũigue hena thĩna gũka na ciana atirĩ na thĩna nĩkĩ makĩamba magĩikare nacio we ndagĩka nini nĩguo ona tũkĩhota rĩngĩ okorwo nĩ gũkĩmacenjia cukuru kana tũmenye rĩu mwena ũrĩa mekĩambĩrĩria maica na gũkũ ndaina ũigue wĩna mũciĩ ũyũ nĩ waku ũigue ũrĩ gwaku tiga kũigua ta wĩna guoya kana ta wĩna kĩ ndakũhingũra ĩno nyũmba rĩ icabi nĩ ciaku we ũkahingũra weka atĩa nga gũtirĩ mũndũ ũgĩkũruta haha
koguo uigue na kä uigue må ciä rĩu rĩ hena kaũndũ ngwendaga gũkwĩra nĩ njũĩ ngũthĩnĩtie na reke tũngwĩre tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ingĩkĩra rĩu rĩ tondũ wa kuma na kũrĩa ihenya mami ndanakorwo acokanĩrĩria tũbeca rĩu kaĩ ndikĩrĩ nginya bĩa ndirĩ ona kĩndũ ingĩthondeka nayo njuĩrĩ no ona ũrĩa hana rĩu ngũkũragia kana no ũndeithie na mbeca kidogo tu hote gwĩka tũndũ tũtũ ndacoka ndathiĩ wĩra-inĩ rĩ ndĩmũrie kana hihi mũndũ no akĩheo advance njoke ngũcokere tũgwĩka ũguo wahu wĩ mwana wakwa na ndũkaigue thĩna ũmenye rĩu niĩ twĩ nawe nĩ niĩ mami wanyu ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũnjĩra o kĩrĩa ũrenda na tondũ ndirĩ na mbeca thaa ici rĩ tũgwĩka ũguo nĩ ngũgeria o ũrĩa ngũhota gwethere tũbeca tũu ũrenda ona bĩa we bora ũkareko ona tondũ nĩ mũcara wa mbere nĩ mweri wa mbere rĩ ona ndũgatinde ũgĩthiĩ kwaria ndeto cia advance ona matigakĩone ta wĩna thĩna mũno niĩ nĩ ngũkũrũgamĩrĩra na tigiti ngagerio harĩa ngũhota ngũrũgamĩrĩre na tigiti nginya mũico wa mweri ũkinye we wona tigiti rĩ ndũkaũrie cia kũrĩa ranji we ũkona Nairobi andũ matitindaga makĩrĩa mũno ranji niĩ ngũndĩhinyanĩrĩrie ndigĩrĩre nĩ wona tigiti na kaũndũ karĩa kangĩ basic ũngĩenda ithe tiguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mwanjo rĩu rĩ ũranjirire ngari nguoera kũ ngari ũkuoera o haha woya 4W rĩ ĩgũkũiga Kencom rĩu kuma Kencom rĩ ndũgũgĩthiĩ nginya obici hwaĩ-inĩ ningĩ rĩ ũkĩo hau ũrũgamĩra ũkĩririkana hwaĩ-inĩ ndũkore ndũkore ndũkahĩtũkio na ningĩ tondũ ũrĩ o mũgeni rĩ wauma wĩra-inĩ rĩ ũkĩo stage direct ndũgatukĩrĩrwo mũno handũ hageni mũndũ endaga gũthiĩ tene rĩu tiguo ona ndingĩenda gũtukĩrĩrwo Nairobi maũndũ marĩa njiguaga ma Nairobi no wamĩmenya rĩ rĩu ona ũngĩtukĩrĩrwo ndũĩ no ũkorwo ũkĩenda gũthiĩ shopping haha kũ window shop kanyamũ wamenya rĩu ndũrĩ na thĩna no wĩ mũgeni ndũkambe gũtukĩrĩrwo sawa sawa aunti reke njue gacai tondũ ũthiĩ ningĩ ndũgagĩkinye wĩra-inĩ wĩ mũcerere ũkĩrwo rĩu nĩguo rĩũkaga Gacaro nĩ ndarakaria ndakwaria rĩu wauga atĩ ndũkwaria rĩ na nĩ warakara rĩu ũkandiganĩria maũndũ mothe seriously ndĩrakwĩra mũcini mwaki kũrakana na ngakwĩra nginya mũrĩ ũrĩa ũgũka kũu aroka gũburunga nginya igai ũrenda tũtunywo rĩu bro wandiganĩria rĩu maica maitũ mekũrora nako finally rĩu tandũ mathi ndarĩ ho rĩ we nĩ warakara ndũrenda kwaria ndũrenda gũka mũciĩ rĩu finally mũciĩ gũgũtigwo nao ũyũ nĩ chance ũrenda kũhe atumia acio ahiki acio baba arenda kũrehe kũu na ũguo nĩguo andũ mathiaga mathirĩte kũu nĩkuo origin itũ mami no acoke kwao ona gũtuĩka nĩ arakuire baba no acoke kwao ithuĩ tũngĩcoka kũ kũu nĩkuo tũĩ nĩ gwitũ na rĩu kuga nĩ kũ give up kũndiganĩria we are finished ũguo nĩguo tũgũkorwo tũthirĩte kana ũrenda tũthire ũguo mani ndegwa ĩkatĩrĩrĩ wĩbange na nĩkĩo ndoka nginya gũgwetha nginya na gũkũ wĩbange tũthiĩ mũciĩ na no nginya tũkinyĩre home na makinya merĩ tondũ twaga ũguo we are done nĩ tũgũkorwo tũthire na thaa ici nginya mzaya ĩno ũrũme ũngĩ ũtahana gũkorwo ũrũme na rĩu arona tarĩ niĩ mũũru tondũ we nĩ ũreherera maũndũ mau mani bro ndũngĩndiganĩria maũndũ ũguo nokire we can't do that na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-give up rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo na thaa ici tũtirĩ tũrarĩkia mombolezi rĩu nora maũndũ marĩa mambia gũtũkora nĩ kũhingũra tũgũkorwo tũkĩhingũrĩra ahiki acio ngĩti kũu mũciĩ
niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ngũhe time wiki ĩmwe maximum ũkorwo wĩbangĩte tũthiĩ mũciĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka ana kana nĩ atata tũkũhũrĩra then no nginya twethe ũrĩa tũngĩka tondũ twetĩkĩra kũu kũingĩragwo nĩ mũndũ wothe ũguo nĩguo rĩu tũgũtunywo igai no mĩa ndakinya kũrĩ no ngũgera ngero we thiwethe atata mwĩke maũndũ macio mothe and the rest tũjua tunafanya hapana yes rĩu nĩ kuga nĩ wethamba moko rĩu niĩ ng'eng'ane nao ndiguona nginya atata rĩu we tũgautarakaga ũrĩikagia voti yaku thimũ-inĩ mũgambo waku ũrĩgĩũkaga thimũ no nginya ũgerie gũconsola kĩrĩa icio ciaku hasira icio ciaku tondũ rĩu rĩ hatirĩ otherwise haha no nginya tũnyitanĩre hamwe Wabui ndĩrageria gũgwĩta na ndũngĩtĩka ate ndũraigua nĩ ndĩragwĩta Nyanjiri gũgwĩta ndĩ o riko rĩu ũrenda atĩa thaa ici nĩ thaa cigana Wabui reke ngũrorere nĩ thaa 4:30 thaa 4:30 good waguokĩrire thaa cigana ndiũĩ nyuma toro waguokĩrĩte agathiĩ wĩra we ũgakoma ũgokĩra nginya ũgakoma ũgokĩra thaa 4:30 kaĩ kwĩna ũru mam na ndũranjĩra wĩra waku Wabui wokĩra ũgakoma gĩtĩ-inĩ mam rĩu ũrenda njĩke atĩa imũtithambĩtie indo mũkaruga cai mũgathambi nyũmba rĩu ũrenda njĩke atĩa rĩu we nĩwe boss wa nyũmba ĩno tũrĩ aruti a wĩra aku niĩ ndinauga ũguo no tũtingĩikara ũguo mam ko ũrenda atĩa nĩkĩ ko ũtaranjĩra ndũkĩnjĩre direct Wabui ũkĩrathiĩ ũruge ũguo wĩ mũndũ mũgima wa gũthondekagĩrwo duties no ngagĩkwandĩkagĩra between this time and this time wĩthambe magego wĩthambe ũthiũ rĩu nĩ warĩkia nyua cai thambia nyũmba ngĩkoraga mũrĩkĩtie wĩra rĩu ngũruta wĩra ũrĩkũ ngĩtiga ngĩhakire gĩko nĩguo mũgathambi rũciũ tũrutaga wĩra tondũ no ithuĩ twĩho tũrute wĩ toro ai mam niĩ ona itaki gũtirĩ mũndũ njĩraga ndagakome ũguo tũkomaga ithuothe gũkũ tũgatindaga toro kũringana nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ Wabui kuma ũmũthĩ nĩ ũkũgarũrĩra rĩu ũrenda njĩkage atĩa ningĩ we wĩ mwana wa mũirĩtu na asiyefunzwa na mama yake eragwo atafunzwa na ulimwengu na wa mũira ũkinyĩte kũbundithio nĩ ulimwengu rĩ niĩ reke ng'ang'ane tu lakini one day utanikumbuka ti kũnegena ndĩranegena no nginya ngwĩre tondũ nĩ wĩtuĩte ũru what kind of a girl what kind of a woman gũtũraga rwĩmbo-inĩ mam rĩu nĩ wanjia kũnuma no nginya ngwĩre ũrenda gũtua nĩ kũrumwo ũrenda gwĩrwo atĩa ĩno ti mĩtugo ya mũirĩtu oya gĩtũngũrũ kĩu ona ndũkũruga na gas ihenya ũthiĩ ũruge kĩngaruge ndauga ũkaruge no kũruga na gĩkĩ ndũkae kũruga na kĩu kĩngĩ gĩkĩ nĩkĩo tũkũruga nakĩo mũthĩ na nĩwe ũraruga na ũruge na njiko kĩhana thara ona okorwo kĩhana mabebe nĩkĩo tũkũrĩa Karibu brother. Nĩ ũthumbũkire? Aca ti gũthumbũka. Mũndũ ndũkĩũĩ nĩ akĩgagũragwo gacai agĩkinya. Karibu sana ũkĩnyua gacai.
Yes, mukire guku. Tutire na uru. No kuhuroka. Kenywe gacai. Ni. Thank you. Kwina heho. Nywe gacai. Yes. Hey, gwikoretwo atia? Aca guku gwitu ri. Tutire na uru. Ngai ni mwihokeku no aturindite. No mawira ma hapa na pale. Na mihango ya gugietha mbeca ici ciana igikureti cio riu tiguo wira hakire na undu ungi nima he na boi kuhura kurano kana ni kurano tamenya ni tuoranirwo muru wa maitu ai ni nywe kura ni reke ndiarie hakwa ndikwaria horo wa ciangi ni nduraga bangaga ni nguka no riu tukirigaine o kuma hindi ria ya mathiko ndire ndakihota gugicoka ngimenya atiriri wikaire atia na mundu ni akiendaga guikara agikiceragirwo no ndugagitutuire ndi na no niguo guthiaga ni ndiu niki hindi ya mathiko ni makoragwo me hamwe muno no mathiko marika maundu maria macokaga kubuata na tika ni mihango kana niki tondu riu tawe ri na ni ri na tukiria mwiri ni my sister riu takirore riu akonita ndi mieri igana mieri kwitandatu ni tandatu ni mithiru mieri thiete ona ngani wa kwa mwanja na thiko ni iratengera na hau ni mundu amenya ndirakwira ndikuna mundu akua niguo nyina wa gacirwa ahurukire ahuruka gitirivo kiu riu ni undu wa macaka yake andu mukiri nao hindi ndu wona mundu igwa undu no reke ngwire ni kuona mundu ahuthirwo tiri uguo mundu aikio tiri ni uguo ndirakwira kuma muthenya ucio for hash or go to my Safaricom app kununua bundles. Go Mokara, go monthly na Safaricom. Muthenya wa gatatu tariki 13 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ugeni Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. We mwega muthikiriria ne Peter Kahiga kuma guku wa Climax Beauty College tuthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Guku Climax Beauty College ne twikireire muno maundu ma discipline ni undu wa kuiga murutwo etikirikite society-ini. Mociari oguo nĩguo kũrĩ rehe mwana waku Climax Beauty College tumuharĩrie agatuĩka mwandĩkani tucerere Ruiru bypass Kĩhunguro kana ũhũre thimũ namba 0700818888 o rĩngĩ 0700818888. Mugunda wa Joska turakwenderia 395 tugutureire mai ma borehole tugagwikira storage ya kuigana namo mai tugagutambiria okia nacio ici ciothe ni title cia mugunda uyu wi Nairobi Metropolitan tuhurire thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Pole sana. Watigo hau ambiririe gweciria gwikate. Oye. Gucoka na thutha. Gucoka na thutha. Oye pole. Hau niho mundu ambagiria kumenya atiriri. Kweri mundu akoragwo ari wiki.
na ruo rwa mundu angarukoragwo ruri rwake mwenyewe personally ndugakimake Ngai ena hinya eh nĩ egũgũcithuru rĩu ona mũndũ ũrahũrĩire thimũ rĩ nĩ gacerũ ũrahũrĩire thimũ hĩndĩ ĩngĩ okay kana nĩkĩo hihi wakĩnjire ona nĩkĩo ũranjĩta atĩrĩrĩ ndĩrona ngũhũrĩre thimũ ũgĩũke tũkĩaranĩrie nĩguo ũkĩndemangĩre ndeto icio ndĩraiguire ndũĩ ngĩiguĩrĩire kuma kũrĩ we nĩ wega ĩni gacerũ rĩ arakwĩra atĩa gacerũ aranjĩrire nĩ ũramerire nĩ ũkũhikania hau nĩ manyi na mbui na nĩ toguo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ anga nĩ ũkoragwo akĩmenya niĩ ũguo nĩguo mũbango wakwa na nĩguo ndĩrakĩonire ndĩmere ndũĩ mũndũ nĩ akĩraga imwana ciake tondũ nĩo involved rĩu hihi okay onawe no ingĩragĩikanirie ũguo njoke ngwĩre tondũ gũtikĩrĩ ndiragĩka ũndũ wa hitho ti ũndũ wa gũkĩateanga nĩkĩ na nĩ ũndũ ngoro nginya yakwa nĩ ĩrakĩmenya nĩ bangĩte ũndũ ũcio ũkuona atĩa rĩu niĩ nĩ ndakena nĩ kwĩiguĩra kuma kũrĩ we ndũĩ rĩu ndĩiguĩrĩire kũrĩ we nĩ wega na ti ũru wa nyina kũhikania no rĩu rĩ kũringana na niĩ rĩ no nyue gacai o tũkĩaragia kahinda gaka ti kanini mũno ithe wa gacerũ ndwahiũha mũno nĩ ũndũ wa kĩ wa taimu rĩ ndũngĩakĩheahea kahinda kanini ũikaikare hanini ũmenye nĩ ũrahikia ũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ wahota nĩ wona wĩna ciana wahota kũhanyũkĩra ũndũ ũgacoka kwĩrira ai aca kahinda gaka rĩ ndinonagia kanini ona niĩ tondũ reke ngwĩre mũndũ akĩrora arĩ na nja rĩ akĩrora arĩ na nja ndigwĩciria nĩ understandaga kana nĩ amenyaga emotions kana meciria ma mũndũ kana ruo rũrĩa mũndũ arathiĩ through kana maũndũ marĩa mũndũ hihi arakorwo agĩtuĩkania nyina mbui ithe ta tũtiaria nawe na wanjĩra atĩ kweri nĩ ona nĩ ta kũriganĩra nĩ atĩ ona ndwĩrĩga ona meciria macio ona magũka gũcera ta maumire mũtwe kuma hĩndĩ ya mathiko njĩra rĩu tiwe wĩiki nĩ andũ othe ndĩ kũrĩa mũciĩ ndĩramenyerete gũkoragwo na mũtumia mũciĩ ndĩramenyerete gũkoragwo akorwo nĩ gacati ta gaka nĩ karahũrwo mũciĩ ndĩramenyerete ona tiga ona gwĩka atĩ tondũ ona mũndũ no agĩcarie mũndũ wa kũhũra nguo kana ona mũndũ no akĩrĩe mũkawa gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩkĩwe na mbia no harĩ ũrĩa ũndũ wa ngoro na meciria Hello. Sasa nĩkĩ gũgũkĩra ũguo ũrĩ o kuo ona nyumana hau hanyuĩ no ndinakuona nyonire o brother yaku no nĩ tũkĩarangirie uma taũni arabu rĩ he kaũndũ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie ni no menya ndirĩ na rĩthiti ya cukuru na mathi nĩ ũrĩa arehete thĩna gũkũ ndĩendaga ũnjarĩrie mũndũ ũngĩka atĩ indũ anjĩrĩte he kaũndũ ciĩkagwo cigeka atĩ mũndũ ndiĩkaga nĩ kũbũnji ĩni ta njethera tondũ no menya nginya kĩgeranio ndiekire ĩni we ndũkamake nĩ mbia nĩ ngũgũtũmĩra we ndũrangĩra no menya ũrĩa ndwarithĩtio mahenya gũkũ
arabu ngũrie rĩ signature rĩu magwĩka atĩa tondũ no menya no nginya ĩkorwo ĩ ya manager. Okay, angĩkorwo nĩ kĩrĩa nĩ wĩra mũtheru we ndũkamake nĩ mbia. Nĩ sawa nĩngũgũtũmĩra idia kwa nĩngũgũtũmĩra. By the 8 ngũkorwo ndũmĩte. Na ndũkandĩrie we. Aya sawa. Haya. Macio mothe ithe wa mbũi nĩndĩramenya na nĩ ta mũndũ ona niĩ nĩ ndĩramenya no nĩ ũndũ wa ciana na hau mũno ũrĩa ũramenyerete ndũkarehe mũndũ acoke atuĩke handũ ha kũrehe mũndũ wa gũkũgiria maithori nĩ maithori arakuongerera. Ũnyite wega mũno hau. Kĩrehe mũtumia wambe ũmenye nĩ mũtumia wa mũthemba ũrĩkũ. Tondũ no wone mwega. Acoke oke agarũrũke ciana ciaku. Ona wĩna ciana cianake ũtuĩke gwaku nĩ haro. Wambe ũmũ-observe na wĩnake. Mũtumia ndĩnake. Ndĩnake. Na reke ngũcokie hangĩ thutha hanini. Nĩ ũkuona ona nginya nyina Gacĩrũ kana ona mahikiko gĩothe kĩrĩa kĩrakorwo andũ makĩikania. Kĩndũ kĩrĩa gĩtongoragia mũndũ na ndũkanahenio ti atĩ nĩ mũndũ kũrora mũndũ kũmũthima gwĩka atĩa. He kĩndũ gĩtagwo wendo wa ma na ũrehagwo nĩ Ngai. Ngai wona ũngĩrora Bibilia yugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia wa kũheo nĩ Ngai. Ti mũtumia mwega umaga kwĩ Jehova kwĩ Ngai. No ũrore mũndũ ona ũkĩone nĩ maraika. Ini ũrĩa aragĩtua no ndagĩka ĩngĩ agatuĩka Shaitani. Hau nĩ ma. Hau nĩ ma. Koguo ndingiuga atĩ tondũ Ngai nganĩnagua angana niki atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmũrorete. Gũtirĩ kũrora tondũ ndĩkwĩbehave wega acokete atĩa. Ona nake nĩ ũrona mũnake nĩ aroya mũirĩtu rĩu biũ gatĩrange magakũti hakuhĩ ona mĩaka 2-3 maikania ona mĩeri matingĩnina. Nĩkĩ tikabona mangĩakĩoyanire ndagĩka ya mbere makĩtiganĩrwo mbere. No mũndũ wĩna ũhinga wake rĩ no ũrĩmenya kaũndũ-inĩ o gatagatĩ-inĩ kau. Ndakwĩra atĩrĩ no makiuga atĩrĩrĩ korwo mũthenya ũcio ndarĩ nake no by and by Ngai nĩ mũnene na nĩ mwega. Nĩ aranyonirie mũirĩtu no nĩ mũtumia na akĩrĩ na twana. Nĩ ingĩamaka ũkĩnjĩra mũirĩtu. Nĩ ingĩamaka kora aikia mũirĩtu. Onake we rika rĩaku wa kũhikia mũirĩtu. Wewe. Yes. Ndiye ndarigwo atĩrĩrĩ ndarigwo ngĩti ya gamba ndarigwo ĩkarĩ. Kathari nĩ ndauga atĩrĩrĩ. Njũkĩ ngĩone mũthĩ nĩ twaikara weta twahana ta twakiranĩra ũguo ndiona kĩndauga na tondũ rĩngĩ thimũ-inĩ tũtingĩiguana wega hĩndĩ ĩyo ndona nĩtwambatanire ũru. Angĩona ti wega tũkĩhĩtania na mũthĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ta kau. Ti wega. Understand. Ndakiuga njuke ngiuga pore na mũthĩ tũtigũkiumĩra kambi ũguo. Ĩni. Mũndũ ndegwa hiana atĩa? Ndegwa ndarĩ na ũru. Akirĩte ũguo ndegwa ndarĩ maũndũ maingĩ. Ndegwa rĩ nĩaiguire ta hiũkĩrwo na endaga gũkira we ndendaga maũndũ maingĩ. Ndakiugire ũguo naniĩ ndũĩ maica no mũhaka magĩthiĩ na mbere. Ũkwenderea. Na ndagĩkena. Ndĩrona nĩ ũhandĩte tũmahũa. Ndũkĩona ũrĩa ngĩtũraga. Mũndũ wa environment.
Yes, yes. Ya na kuku ciana te. Agũthiri na ũru. Tũgũgĩpambana. Ni wĩra no ũrathiĩ na mbere. Ala kũracenjirie madamu wa kĩrĩa. Waguo he nĩagira. Aca. Ũyũ rĩ. Nĩ we ndĩrakĩrĩire. Nĩ ũrenda kwĩraga. Nĩ ndĩrahikirie. Tete. Tuwe ndĩrakĩhikirie. Ani dadu are serious maũndũ niĩ ndona twakira ndekũrara. Daina. Yeah. Ndaure gũkũ nĩ kuona ndeire nĩgetha njũragwo nĩ andũ aku. Gũkũ rĩ. Gũkũ ndingĩka. Ihi. Atiriri ucio rĩ. Ucio ndakũnjũraga. Ucio nĩ kũnyitithia. Please. Please mũndũ wakwa. Please. Hingũra mũndũ. Kũnyitithia tena nĩ mwana waku. Ihi ucio nĩ kuohithia. Kwĩhĩndĩa kĩngiri. Gũikara na guoya ũcio. Nĩ gwakwo rĩ. Tafadhali. Mũndũ nĩaraikara na guoya mũru. Ihi ucio ndangĩcoka gũkũ. Ndangĩcoka. Wĩ wakwa. Nĩ ũguo? Ndirahingũra mũrango ũyũ. Atĩ? Wambe ũkinya harĩa gate-inĩ ũrore kana nĩ athire. Gĩthiĩ. Aca niĩ ndirahingũra. Nĩ athiĩ. Nĩ mũthiũ ũyũ. Ndari. Ndũngĩmenya harĩa ehithĩte. Ihi ndehithĩte. Ona gĩtĩ tũkũhinga. Na wewe tũkũriria gĩtĩ aciuma. Niĩ ndirahingũra. Hingũrĩra. Ndeho, please. Ndangĩkĩmenya kũrĩa ehithĩte. Ndehithĩte nĩ athiĩ. Hingũrĩra mũndũ wakwa. Hingũrĩra. Angĩtũkora nyũmba. Arakĩngũra nyũmba kaithĩ. Thitikũmũraga rĩu. Hingũra. Angĩũka mena ũcio ũngĩ. Othe gũtirĩ itekũnyitithia. Wĩ wakwa. Hingũra. Tiga kũmaka. Ndirakũrehire ũikare gũkũ. Gũkũ gũtingĩikarĩka. Please, nĩ ũgũikara. Ndagũikara gũkũ hau. Wĩ wakwa nĩ niĩ ũgũikara nĩ ũndũ wakwa. Nĩ warora wega kana nĩ athiĩ biũ. Nĩ athiĩ. Sawa, kĩreke ngũhingũre. Please. Karibu muciĩ. Kũndindĩka. Karibu. Ũkĩenda gũcoka na kũrĩa. Ũgũgĩcokaga tene ũguo. Karĩ tene. Kana gatakĩrĩ kĩama twagĩtũngana. Na rĩu tondũ kĩrĩga gũkũ rĩ. Nyuma thukuru. Na nĩkĩo tũtangĩhota kwarĩria barabara. Wambui kũrĩa athomagĩra. Nĩ wanjĩra. Niĩ ndeto ĩrĩa ndona ithe wa Gacerũ makĩte. Ndiũĩ ũyũ mwana gwĩka. Ndiũĩ. Kaĩ Wambui athiĩ aikarire atĩa? Wambui ti Wambui ũrĩa woĩ. Onokorwo kuma arĩ o secondary ndarĩ mwega rĩ. Rĩu nĩ kũroneka athiĩ college ta aratororokirie. Arabu gwathiĩte? Rĩu niĩ ndathiĩ ndakora Wambui. Nginya ndaneka kĩgerio. Na rĩu gũthũkia mũno ithe wa Gacerũ rĩ. Nginya bithi kwĩna thirĩ. Na we nĩ ũrĩhĩte? Niĩ nĩ ndĩhĩte. No ti gwĩtwara ngarĩha ngamũne mbeca twara. Ti wokĩrĩte? Haya. Kũrĩa ikaraga rĩ gwĩ thirĩ. Hostel? Wambui nĩ akinyĩte nginya hau aikaraga tondũ nĩ akĩũĩo nĩ moaine na mwene nduka akuĩte indo nginya nduka. Nĩtwa marona nĩ kairĩtu kega. Mamu aliniambia amefinyika kidogo nekera kina ta mũciari rĩ ũĩ na nduka rĩa kamu.
ina bui hau nawe ri no haiga kinya handu ta hau ri na ni ukimuye nginya secondary ni hakoragwo na tumathina tu ri ide to ngirambe ngiwambirie kuona atirathi wega ni ndeciririe agithie secondary athi college ri tondi akigimara ri de gugitiga mitugo ya kuria mbeca na boy wide tu ale hau ri ni kuona kitribu kiu kuma form 3 form 4 hau na katiri tumeka tu ne tuige ne mundu ni agire ne kukurirwo maitho ni agire wona ndaracoka mwena uria wagirire ri hau niho mwana angiurira nie ta riu nie riu ni ndirarigwo ni uria ngwika ndarigwo ni uria ngwika na Wambui nginya ndararikaga ingira guku nyumba akoma nginya thaa iria kwenda alafu na ukujira nginya nginya kigeranio nginya kigeranio ndaneka icio ithiti mbeca wagitira kiria irima ciothe ciothe Hey, agurire ng'ombe ngamage tukanywa iria fondo ino niyo mitugo iguthi gwika na riu gucoka wiki ate ta wicirio nawe unjire uria gwika wamwira ngurehere gacai ko ni ndirorio ucio agire gicagi akora gecowe ni me atwarana uria megutwarana anjire wiciria unjire maitia no manu kurera mwana uyu Tathikiriria mami agite kwira tataraki ni tondu waku we gutire mundu ungi uguteithika amuigite nduma-ini ni tondu waku ti mundu ungi tondu andu mamenya uhoro wa ma ukuingatwo guku Amacwire maya maku twarage saruni utige utindo kihe mawire matajagirire ni ati saruni ugatwara saruni ukamburu ukariha Kai saruni ona ndiramenya kuria ri Wambui ma ni ukumenya no ngurihe wakienda ndinauga ati ndirenda mbia ciaku ndirauga atiriri mawira ta maya ri utigage kundutithia noigua next time ri ona ti next time rucio ni ukanyonia saruni ri uthiaga ndikwenda gugutanga muno ni kaba alafu ngurie ri uguo gwitu urona ta uraikara nginya ri ati guikara ndiraikara ndiraikara kai hena thina o mweri umwe akoguo no ino ndirambura ai na gekoi ndakwira ni saruni ni ukunyonia ni harita kiwi aya kano githio na gumaho no reke ngwire ina Wambui windeciria handu hau ri ni andu ona wanteire makinya na atiriri ndeto ici ndirageria gugukura kura ri kuma haria tumire na nduri urahe ri tahe ndeto ici gucieterera nduri uragicihe gaciro rakuirie atia so ni njui gutire undu atakwirite gacero ri gacero tutinaria muno no ni anjirire kuu uhana Sodomu na Gomora haro iria iku niguo kana tiguo riu nginya ndirakirigwo kai kwa muro wa maitu gwagituikire KDF riu ri ithe athiria kuhuteirie haha ni wanjirire na ngikwira mubango wakwa riu ndenda andu ni magiukire ye na itherũ ni haya niĩ mũtumia ndarehire na gacerũ na mũrũ wa nyina rĩ magĩkorwo ũhoro ũcio matiawoire ũrĩa matiawoire na njĩra njega na ndiaexpectaga ndiaexpectaga mawe na njĩra njega tondũ tio marakĩhikania nĩ ndĩrahikania
Rĩu rĩ, cukuru atia? Ũraperformete atia last semester? Ate? Ũraperformete atia last semester? Wenda kũmenya nĩguo kĩ? Hai, hatirĩ bara wa mbui. Nĩkĩo wagĩtinda ũkĩũria. Nĩwamenya kũrĩa wĩra-inĩ gwitũ nĩ maroya andũ for internship. Na rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, no ũteithĩkĩre kuona ndware CV yaku kuo. You never know. Rĩu in short nĩ kũnjethera ũranjethera wĩra? Aca. Internship nĩ wĩra. Nĩ ũgũthiĩ gain experience. Rĩu tani ko nĩ ndoĩ. Anyway. Ko nĩ ndoĩ ingĩarutaga wĩra ngĩthomaga. Nona? Tondũ rĩu thikũ ici wathiĩ mũndũ arerwo yes gĩthomo na experience. Kothi ĩrĩa ndekire nĩ mami wa ningĩrĩirie. Ti niĩ ndendaga. Ũguo rĩ, niĩ kwanza ona ndendaga gũtuĩka professional design. No rĩu rĩ, mami akenji kũnyingĩrĩria maũndũ. Koguo onawe rĩ, tiga gũtinda ũgĩtera mahinda hau ũkĩnjĩranga maũndũ ma internship anga andũ. Aca, niĩ rĩ nĩ advice ndĩrakũhe. Na advice mũndũ nĩoyaga kana agatigana nayo. Nĩ ũrerirwo ũhunjagĩrie? Ti gũkũhunjĩria. Kwarĩrio kwĩrwo andũ, gũsuggestirwo andũ nĩ kũhunjĩrio wa mbui. Akĩnjĩra nginya rĩu nĩ ndĩrona twambirie gũtuĩka mũkũrũ. Aca, no harĩa mũndũ akiugaga I talk to the little sister. Hatirĩ bara. Mũndũ nĩguaga ũrĩa arerwo. Ta rĩu ũkĩrwo andũ nĩ auntie haha rĩ, your mom rĩ, na niĩ rĩ, na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ. Ti atĩ hena ũndũ mũru tũrakwendera. It is just for your good. Kana gwĩciria to no ũkorwo twĩna kĩũndũ, you know, kĩũndũ kĩũru. Mũndũ nĩ athikagĩrĩria ũrĩa arerwo, kĩrimũ nokĩo gĩtathikagĩrĩria ũrĩa kĩrerwo. Nĩ ũreta kĩrimũ rĩu? Atĩ kĩrimũ. Ĩyo nĩ proverb. Proverb rĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ wakĩrakara Ngai wa mbũi. Na kaĩ nĩma mwana ũyũ. Rĩu rĩ, gacerũ rĩ, ndũĩ nĩwe rĩu gwĩtua rĩu nĩwe kichwa ngumu. Nĩambĩrĩirie kũnyonia ũrĩa angĩgeria gũcontrol wakwa. Niĩ rĩu ndikĩrĩ hau. Niĩ gwakwa niĩ mwana ndekwaria. Niĩ ngire kana njage gwĩka ũndũ. Na nĩkĩo aigua gĩkwĩra atĩ ona gũkũ he kaũndũ nawe ũtatwarire wega. Niĩ gacerũ nĩ ndamwĩrire ona we no athiĩ kũu nĩ gwakwa. Ningĩ o mũndũ rĩ, o mwana ena maica make na ndĩ na maica makwa. Kaĩ rĩu nĩkĩo ũrakĩigua kũhiana Gomora ĩ. Rĩu mũtumia hau. Nĩ mũtumia arĩ hau. Na rĩu ndigũkũhenia. Na anake maratwarana gũtwarana. Rĩu rĩ matagĩikaraga hau rĩ, thĩna ũrĩ ha. Nĩ magĩrĩire mamenye ũrĩa megũikara. Rora ndirĩ na kĩeha. No nginya mamenye rĩrĩ ũrĩa megũikara. Ona ndagĩikara ũguo mweri ũcio na nĩũrona mweri ti mũthiru rĩ. Ndirakĩigua rĩu ndĩ mũndũ. Rĩu rĩ, no nginya mamenye ũrĩa mekũmenya kũmũ-accept. Exactly. Na nawe ũmenye ũrĩa kũmaha andũ othe, tondũ othe nĩ aku na gũtirĩ ũtendete. Na ti, don't use excessive force. Pole pole tu nginya moke. No, nĩ haritũ, nĩ mekuona mehe haritũ. No rĩu rĩ, no nginya ma-accept. Niĩ ndi-expectaga. Tondũ ndaroka kũmahinyĩrĩria. Yani maelewe ũguo. Nĩ woka? Nĩ ndoka auntie. Karibu. Thank you. Nĩ watinda wega? Ndatinda wega.
we watinda atia Atindo wega. Ndona nĩ gakima ndĩrakĩrĩa haha. Niĩ ndona nĩ waikara auga ndĩage to ũnogete. Pole. Niĩ rĩ ndigĩcereirwo kidogo. He mũrata wakwa ndĩreũrĩtie ũhoro wa kanyũmba nĩko gũkĩgerete kũrora ũguo. Nĩ wega ũguo. Kaĩ ũkĩrĩ wiki? Niĩ ndĩ haha. Tondũ nĩngũgeretie gũkĩhũrĩra Wambui thimũ. Na ndanoya ndakiuga no ko nĩ areciria acoke mũciĩ. Ũrĩ ũhe Wambui? Niĩ so long as araumire haha arandiga na ndageria kũmũhũrĩra thimũ akaga kuoya. Niĩ Wahu ndigũkũhenia ndikũmwetha. Gũtirĩ ũndũ itekĩte wa Wambui, gũtirĩ ũndũ itamũgeretie. Amenidisappoint, nimemuongeresha, nimechoka. Oguo arerutire rĩ, arĩcoka haha. Oguo araumire nĩ arĩrehe. Thank you. Thank you. Irio nĩ njega. Kana muona atĩa? Yes. Sawa, rĩu rĩ. Gaciro. Mr. Degwa. Yes. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njuge nĩ ndĩrenda tũrũmanĩre kanyamũ rĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkĩte. Gĩtiribũ kĩu gĩothe twakorwo na ngucanio ite na gĩtũmi. Na mũno nĩ ũndũ wa Diana. Niĩ rĩ ndĩ mwene mũciĩ ũyũ rĩ nĩ ndaugire ndigũcoka na thutha, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩka ũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa anjĩra, na ngiuga mũciĩ ũyũ nĩ wakwa na nginya Diana nake nĩ wakwa na inyuĩ ona inyuĩ mũrĩ akwa. Rĩu ũrĩa ndĩrakiririe ũguo ndĩrona no kũngucania ĩno yothe yũkĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarĩ kũrĩa karĩ, tondũ hihi maũndũ maingĩ mothe maũndũ andũ marutanagia o property. Okay, nĩ wega nĩ mũrenda gũ safeguard future yanyu, no ndikwenda kuona atĩ future ya ngucanio ya indo twage thayũ na nĩ indo igũcoka igĩcike atĩa. Indo ici rĩ ona inyuĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩenda indo cia ndunyano cia gũtunyana. Niĩ ti gũtunyana ndatunyanĩte. Kĩrĩa kĩnini ndatigĩirwo nĩ baba nĩ kũheo ndaheirwo na njĩra njega, ti haro ndarutire. Nĩ atĩ ingĩgĩka Wahu na no nginya ingĩrarutire bidii yakwa yothe ndigĩrĩre Wambui nĩ athoma. Ndĩracoka ndĩramenya nginya kĩgerio ndekire, rĩu hau nĩho aranyumũkanirie. Bithi nĩ ndĩhaga no nginya kĩgerio ndaneka, meaning ndathomaga. Nĩguo na rĩu rĩ atĩ kĩgeranio ndaneka ndaneka kana nĩkĩo twaria ndeto cia kĩgeranio arathũkire arathũka na arathi. Nĩ mũrageretie kwaria ũrĩa tweranĩte twaranĩrie nake rĩ nĩ ndĩrageretie kũmwarĩria, no ndahutia ũhoro wa kĩgeranio arathũka arauga nĩ ndĩramũthũmĩra. Ngai ũyũ mwana nĩ ndakĩona nĩ ndona kĩgeranio nĩkĩo atarenda ndeto icio kabisa. Akĩrĩire bithi rĩ thĩ ndũkuona. Kai rĩu tũkũmwĩka atĩa? Rĩu no kũmũhoera teka ũguo ĩ ũthiĩ riko wĩkĩre irio. Nĩ sawa nĩngĩkĩrĩte ciakwa tũkĩrĩe. Sawa Ngai rĩkwe no kũhoera tũkũhoera Wambui tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sawa reke ndĩthambe. Okay, sawa. Rĩu nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ kwĩna enough cia o mũndũ ithuothe. Gacero
ni future yanyu ni mukuge na mĩciĩ nĩma na rĩu rĩ no gĩkeno gĩakwa nani kuona mũciĩ wanyu o mũndũ ena kĩndũ kĩrĩa gĩgĩake kĩndũ atangĩticirwo nĩ ũrĩa ũngĩ nĩguo kana kĩndũ atangĩona atĩ gĩkĩ nĩ ũkorwo rũciũ ti gĩakwa nĩ thiĩte kwa lawyer na maũndũ mothe ngandĩkithia nĩ ngayanĩtie property o mũndũ ena kĩrĩa ndĩmũtigĩire kĩrĩa gĩgĩake including the title deeds. Rĩu property no ndĩna title deed ĩmwe ĩna na ĩgayanĩtio maita maigana haku haitũ hatarĩ mũndũ gũthumbũra ũrĩa ũngĩ atĩ korwo niĩ nĩo thenge kĩrĩa gĩgatigwo wena gĩake hena thĩna ũngĩ angĩkorwo nĩ gĩbangĩte ũguo rĩ niĩ ndikuona ta kũngĩgĩa haro nene no hakorwo hena ũndũ rĩu rĩ nĩ mũ accept ũyũ nĩ wa mũciĩ ũyũ kana nĩ mũ accept ũyũ nĩ mami wanyu Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Deacon College training beyond the obvious. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Warie ti maundu itaramenya ndina uira wamo ni wira uriku ucio mwendwa wa Maya Raul. Fear is an emotion niguo ndenda kuga ni wĩigwi na andũ aingĩ nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa guoya makaga kwamũkĩra kaũndũ. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ceceni ya Inooro TV. Upande mmoja nikaveveka zoze, unibebe hadi mbele ya kirende,
cash crop ya Nyandarua ni mawaru wewe gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tafari ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua haha tũrĩ hetagwo engineer na reke ngwĩre heho ĩrahua mĩhũni no ũndũ ũcio tiguo wa magegania ũndũ ũrĩa wa bata no wa gũtũkenia nĩ atĩ ũmũthĩ mũthenya wa mwanya mũno nĩkĩ nĩ tondũ tũnyitanĩire hamwe na Amiran Kenya gũtigĩrĩra atĩ twakũrehera ũhotani ũrĩa ũngĩbatara wakinya nĩ kũrĩma waru gũkũ Nyandarua nĩ kũĩkaine ũrĩmi wa waru nĩ ũrĩmagwo na njĩra nene nĩkĩo tũrauga kabebe kazoze tondũ gũkũ cash crop ya Nyandarua tuga nĩ waru na cikũragio na njĩra nyingĩ mũno na gũkũrio na mĩthemba mĩingĩ mũno no ũngĩaga gũkorwo ũkũrĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũgĩaga heho ũkaigua nĩ ciahĩa ũngĩ ũkaigua ihĩsti na ũrĩa ciagĩrĩire rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũrĩmi ũmwe wa arĩa aingĩ marĩmĩte gũkũ mwena wa Nyandarua atũtarĩria atĩrĩrĩ waru ciake cikoretwo cigĩka wega nĩkĩ ona ningĩ atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ agromaster fertilizer ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ Amiran Kenya ĩgakorwo ĩgĩteithia arĩmi aingĩ na njĩra nene ĩgatigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ahota gũteithĩka na nĩ ahota kũruta maciaro maingĩ rĩrĩa arakorwo akĩrĩma waru ciake akĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe atĩ unibebe hadi mbere ya kĩrĩndĩ mwarimu wa math ndũgĩte nĩ gũkaheho ũkatũithie gũkũ tũkone jambo ũhoro waku mũrĩmi nĩ kwega mũno nani manjĩtaga kĩmiti wa gĩtaũ mũturi wa karanja reke ngwĩre mũturi gũkũ mwatũkĩria kĩ gũkũ no heho na nĩ marĩ waria ma tondũ we heho ĩnyanũrĩte kũnyanũra ndĩrenda wĩke ũguo ĩ ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na gũkũ nĩkũ niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Harũni Karanja mũturi nĩguo na gũkũ nĩ Kĩnangobu itũũra rĩtagwo Mũtĩ-inĩ na ngoragwo ndĩ mũrĩmi nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Harũni mwena ũyũ wa Nyandarua tũĩkaine na kana Nyandarua yothe gũkũ kwa His Excellency Governor mũndũ ũgwĩtwo Badilisha gũĩkaine nĩ ũhoro wa ũkũria wa waru na waru yambĩrĩirio gũkũrio kuma tene ta twĩre atĩrĩrĩ waru ĩkoretwo ĩgĩgũtwara ta na hihi harĩ kĩndũ kĩngĩ ũkorwo ũkĩrĩma tigania na gũkorwo ũkĩrĩma waru gũkũ mũno Kĩnangobu nĩ tũrĩmaga waru na nĩ twendete mũno tondũ waru nĩ ĩkaga wega nĩguo rĩrĩa kwĩna rĩera rĩega no mũno nĩ twendaga kũhũthĩra maĩ ma kũrĩma hĩndĩ ĩyo nĩguo mbei ĩkoragwo igũrũ nĩguo ta tũtarĩrie gĩtũmi gĩa kũrĩma na ndiribu mwena wa Nyandarua nĩ nyonete nĩ njega mũno tondũ nĩ ihotaga gũita maĩ kahora kahora gũkĩra kũhũra na sprinkles kana rain hose nĩguo ĩno nĩ nyonete ĩ njega tondũ itaga tũmaĩ na nĩ tũikara ihinda inene hau mũmera-inĩ ũkĩnyuaga wega kahora ugakorwo gĩkĩra irio ciao wega inyuĩ mwĩharagĩrĩria atĩa gwakinya nĩ ũhandi wa waru bwana kĩmiti ũhoro wa kũharĩrĩria mũgũnda nĩguo ũkoragwo wĩ wa mbere ũgacimba mũgũnda wega rĩu ũkeheria ria rĩothe tiguo rĩu ũgacoka ũgatema raini citũ cia waru cikoragwo itiganĩte na buti igĩrĩ raini kwa raini niĩ njimbaga na moko nĩguo tondũ itinga kaingĩ rĩngĩ nĩ rĩgũikia mũraũ thĩ rĩkaruta mũthanga ũrĩa wĩna thĩ ũgoka igũrũ no ũcio ndwĩkaga wega gũkũ inyuĩ nĩ mwambaga kũhũra ndawa ya ria mbere mũtambĩte kũhanda waru watema raini wahanda waru rĩu hau nĩho mũndũ acokaga ũkahũra ndawa ya ria waru ĩkiumĩra ĩgakora gũtirĩ ria rĩu waru ĩgũkorwo ĩtherere mbegũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩrĩa mũndũ auga nĩ ekũhanda waru yake tũtarĩrie atĩrĩrĩ yaku ũkũruta kũrĩa kũrĩ andũ arĩa metagwo seed propagators kana we nowe ũgwĩthondekera mbegũ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhanda mbegũ itũ ya waru yani kana yakwa ya waru kaingĩ tũruta haha hetagwo midle haha ĩno ĩtagwo midle ĩyo nĩyo ĩratũheaga mbegũ kaingĩ no rĩu thikũ ici tikoretwo gĩtũhe rĩngĩ tũgĩraga na ica cia kũndũ gwĩtagwo kari waru ng'eni yani yothe waru yumĩte kũrĩa kwa research nĩ ĩkoragwo ĩgĩka wega gũkĩra waru ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhanda koguo ũngĩhota gũcenjia mbegũ yaku ũkoya ĩrĩa ng'eni ĩyo nĩ ĩhotaga gũkũhe maciaro maingĩ gũkĩra no tũire nayo we ũtigĩrĩire atĩa gũtigĩrĩra we atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona kũngĩaga kura tondũ rĩrĩa nĩ rĩagĩcenjirie ũrĩ o kuona nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩma waru o nginya kũhanda o nginya rĩrĩa ũkagetha rĩu ũhoro wa maĩ nĩ twenjire borehole ĩyo nĩyo tũtũmagĩra mũno tondũ rĩu maĩ matiagaga kaingĩ tũhũthagĩra na cora no rĩrĩa cora ingĩgerwo nĩ kũmĩki gwĩkĩra maĩ nĩ tũhũthagĩra thitima although thitima nĩ costly nĩkĩo twendete cora gũkũ Nyandarua andũ aingĩ matihũthagĩra ndiribũ ta tũtarĩrie we waciria kũhũthĩra ndiribũ nĩkĩ rĩrĩa ũrarĩma waru yaku ndonire indo iria ingĩ sprinkler na rain hose icio nĩ ndĩrahũthĩra maĩ maingĩ gũkĩra drips rĩu drips nĩ irahota kũiga maĩ tĩri-inĩ na mũmera-inĩ kwa ihinda inene no ahũra na sprinkle kana jeti
icio maĩ macio makorwo me igũrũ magacoka makora nĩ mathiaga nĩ maevaporaga na ihenya. Kuhe waru irio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, ta tũtarĩrie gwakinya nĩ kuhe waru irio ũkũmĩhe na njĩra ĩrĩkũ? Indo iria mũno ihũthagĩrwo waru-inĩ, bataraitha mũno nĩyo ya mbere. Bataraitha nĩtũhũthĩrĩte nyingĩ kwa ihinda inene, no kwa ihinda rĩrĩ kuma tuonana yani na andũ a Amirani nĩ matũreheire bataraitha ya bata mũno ĩtagwo Agromaster. Iyo nĩyo rĩu bataraitha ĩyo nyonete ĩrĩa ĩtũmaga irio ciagĩre. Nĩguo ici ingĩ bataraitha ti kuga nĩ njũru, no maciaro macio matiũkaga wega ta Agromaster. Nĩguo iyo nĩyo rĩu tuonete the best. Bataraitha nĩ wagweta, ta tũtarĩrie ĩkũhũthĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Mendagia tũmĩhuko twa 25. Rĩu niĩ hakwa njĩkĩra tũmĩhuko tũna kwa ĩka. Nĩ tũringithanie ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha na ũrĩmi wa thumu. Ũhoro wa kũhũthĩra thumu, umenye thumu wekĩra atarĩ ũngĩtua kũhanda waru ũmũthĩ, wĩkĩre thumu raini-inĩ, thumu ũcio ndũrutaga wĩra hĩndĩ ĩyo, nĩ wetagĩra kĩmera kĩngĩ. Kĩmera kĩu wahanda gĩtikũhũthĩra thumu ũcio, gĩkũhũthĩra gĩkĩ kĩngĩ nĩkĩo gĩkahũthĩra. No rĩu wĩkĩrĩte bataraitha ĩrahũthĩka hau hau, ĩhũthagĩrwo nĩ mũmera hau hau, koguo mũmera nĩ ũhotaga kuoya kĩrĩa gĩothe ũrenda kuma kwĩ bataraitha na ũkahota gwĩkĩra maciaro wega. Ngumo ya bataraitha ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte mũno na nĩ ĩiguĩkaine. He ũndũ ũngĩ wa bata ũngĩenda kuongerera ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩno tũragweta mũthenya wa ũmũthĩ? Ndĩronire ta ĩna component nyingĩ, tondũ bataraitha ĩyo ĩna colors na nĩ makwĩraga karanga na ĩhũthagĩrwo, yani mũmera ũcio ũrutaga kĩrĩa particle-inĩ icio kĩ. Koguo rĩu waru nĩ ĩkoragwo ĩ satisfied, yani nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa nutrients ciothe iria ĩrenda. Agromaster rĩ nĩ kuoneka matuka-inĩ na ihenya? Bataraitha hakũmĩona nĩ tũmĩonaga, tondũ he ũmwe ũtũteithagia akoragwo agĩtũnyitĩrĩra mũno, akoragwo akĩruta wĩra na kambuni ya Amiran Kavita. Ũcio ũngĩmũhũrĩra thimũ ũmwĩre nĩ ũrenda bataraitha, mũthenya ũngĩ nĩ ũkũmĩona, koguo ndũngĩcererwo nĩ kũhanda. Ningĩ nĩ matũhete kũrĩa marehaga tarĩu engineer, gwĩ kũrĩa tarĩu farmland nĩ hakoragwo hau, nĩ matwĩra tũngĩremwo nĩ gũka no ũthiĩ woe farmland nĩ ũgũkora ĩrĩ ho. Ta tũtarĩrie hihi tũkũhota atĩa kũrũa na tũrũgi, tũtambi ona mathĩna mangĩ marĩa mangĩkorwo makĩgomera waru rĩrĩa ĩranjĩrĩria gũkorwo ĩgĩkũra? Waru ĩkũrĩkia kumĩra, mathĩna maingĩ marecemanagia mũno, ndĩkoragwo na catworm mũno, icio itikoragwo nĩ rĩarĩ mũno gũciona, no hĩndĩ ciũkaga rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ikoragwo, no nĩ tũkĩhũraga ndawa na twendagĩrio no kambuni ya Amirani. Waru ĩno thutha wa gũkorwo nĩ twamĩhandire na bataraitha ya Agromaster tũkĩambĩrĩria, gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũra na nĩ tũranindi gũkorwo tũgĩ top dress, hihi nĩ tũkũnindi gũ top dress na tũgũ top dress yakinya ihinda rĩigana atĩa? Ũhũthĩrĩte bataraitha ya Agromaster kũhanda, gũ-top mũndũ ndatindaga gĩ-top tondũ nĩ mĩkaga wega, no rĩu kĩrĩa mũndũ eka ahũraga rĩu ici ingĩ polyfeed ini cia igũrũ, icio rĩu ikahota kũmĩtwarithia nĩ ũndũ wa kũbindi mahuti. Reke twambe tũingĩrie kana atĩa? Ĩtiguo atĩ ndĩra twambe tũingĩrie nĩgetha tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũtaaramu ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ bataraitha ĩno ya Agromaster, na to bataraitha ona ningĩ tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũkorwo tũgĩkũgia rĩrĩa wakorwo ũgĩkũria waru, rĩu ndĩrenda ũtũriganĩrwo sahau forget. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũtaaramu wa mũciĩ wa Amiran nĩwe ũroka atũtarĩrie ũrĩa tũkũrũa na mathĩna marĩa makorwo makĩgia waru na tũcoke tũhũthĩre bataraitha ya Agromaster. #544# or go to My Safaricom app kununua bundles. Kumbuka na go monthly na Safaricom. Inooro FM, Mugi ni Mutare. Inooro. Oh yes, goko top kia twehitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu ma 95
peke yake gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũhoro ũcio wa mũndũ gũkonwo hĩndĩ ĩrĩa wa entertain karũgano gatena magũrũ, karũgano kau nĩwe wetwarĩrĩria na ũgathiĩ ũkĩheanaga information. Nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhũthĩra cia kũhota kwĩgitĩra nĩgetha ndũkaiywo? Wa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ nyamũ ĩtagwo password kana pin yaku. Pin yaku ndũkamĩsave thimũ-inĩ. Jambo. Bwana Nguyo kurathi atia? Uri okwega? Utho tiagitinda nake ha kekuburi kiu. Riu ri murimi tamba unjiri atiriri tuga ni hari kindu gitagwo scoreboard. Thiini wa muthenya umuthi ndenda twambe tunengere scoreboard ya murimi witu kuma riria ukire wathiururuka wona scoreboard akuma 1 to 10 tukumuhe cigana? Tukumuhe 8. 8. Yes. Waigua makofi mau ni maku? Nĩ kuga nĩ ũrutĩte wĩra. Rĩu reke nani thomithio menya tũtũ twĩrĩ wagwa nĩki andi gũka wĩkwĩra. Thank you so much. Nguyo geithia mwĩroreri no twĩre ũmũthĩ ũtũbangĩire atĩ. Mwĩroreri ũrĩ mwega. Hamarĩtwo njĩtagwo Andrew Nguyo kuma Milan Kenya, mũtaaramu wa ũrĩmi. Nĩguo nigetha tuingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa waru. Ta twĩre hihi tũkwambĩrĩria hata. Nĩguo mũrĩmi ũcio arĩme waru, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo na mbegũ satisfied. Yes, tugaga satisfied. Nĩ wega. Mbegũ ĩyo. Na mbegũ thikũ ici ciĩkuo kwa irio. Kũrĩa andũ mara produce mbegũ icio satisfied. Na wakorwo na mbegũ kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũkorwo mbegũ ĩkorwo ĩrĩ tayari kũrĩ kũhandwo. Of course respect na mũgũnda. Na mũgũnda ũcio ũthondeketwo. Nĩ wega gũthima tĩri. Kũngĩhoteka. Ũmenye tĩri ũcio waku ũrĩa wĩikaire. Kĩndũ gĩtagwo pH kana ũrũrũ wa tĩri na nutrients iria cirĩ tĩri-inĩ. Tũngĩtua kwaria ũhoro wa gũkũnyandarwa matĩri ma gũkũ makorwo mena ũrũrũ, makorwo na acid. Na hau nĩ tũrikomendaga kũngĩhoteka ũkĩhanda kana ũtarĩ ũrahanda mĩtaro-inĩ ĩyo nĩ harĩ product tũrikomendaga ũbataire gwĩkĩra ĩtagwo Amiran Kasi Power. Amiran Kasi Power. Yes. Na product ĩno nĩ mũthemba wa lime. Ĩkoragwo ĩrĩ granulated. Koguo ĩhuana ta fertilizer. Koguo mũrĩmi nĩ akota gwĩkĩra mĩkaro-inĩ. Na ĩka tũrikomendaga wĩkĩre at least makonia merĩ harĩ ĩka. Icio nĩ kilo 100. Kasi Power nĩ advantage nyingĩ tondũ ũndũ wa mbere nĩ kũhotithagia kweheria ũrũrũ ũcio na ihenya mũno. Kahinda ga ciumia 6 ciumia 8 ũrũrũ ũcio ũkoragwo weherete. Na acidity kĩrĩa ĩkaga nĩ kũhũndaga nutrients. Sana kĩndũ gĩtagwo phosphorus. Ũgakora mũrĩmi ũcio akĩhũthĩra fertilizer, ekĩra fertilizer akora mũmera ũcio ndũrahota kũmĩrĩa. Koguo mũmera ũcio ndwĩkaga atĩa? Ndũkũraga ũrĩa kwagĩrĩire. Wanyita? Na thaici wahota gwĩkĩra Kasi Power mbere kũngĩhoteka wĩkĩre mbere mĩkaro-inĩ mbere ya ũhandĩte. Rĩu ũbataire mbegũ ciaku citikĩrĩ tayari. Waru ciaku banga kumia kĩwaru kinya kĩwaru futi 1. Mĩtaro ya kũhanda waru ĩbataire gũkorwo arĩ futi 2.5. Angĩkorwo nĩ ũgũgĩthiĩ mũno ũgĩthiĩ fiti cigana 3. No 2.5 nĩ njega nĩguo ndũgate mũgũnda. Wacibanga koguo ũcoka wĩke atĩa? Ũthike. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩu Nguyo tukiuge atiriri ni ria gwikira riu fertilizer tondu wa kurikia thutha wa kuhanda waru citu. Fertilizer kungihoteka kaida karia rekera Kasi Power. Ona no ame bread atukanie Kasi Power na fertilizer. No anyita? Yes. Na fertilizer turari uhoro wayo ni Agro Master. Tondu amena nituthite a step further. Tugoka na fertilizer tugitua kuga ya kisasa. Fertilizer ira irahota kuongerera maciaro tondu wa kindu maundu kadhaa. Kindu kia mbere fertilizer no ina all the nutrients mumera urabatara. Koguo tuga ni balanced. Fertilizer no ni control release. Control release ni kuga ira release madini maria mumera urabatara kuringana na ki no ria mumera uraka atia urakura. Na fertilizer no still ni available hari mumera mieri 3. Na nundu wa gukorwo ina indo ciothe mumera urabatara ni hotithagia mumera ucio kuongerera maciaro maradufu.
na fertilizer tulikomendaga murimi afatire gwikira kilo 225 harĩ ika. Icio nĩ kilo 225 akihanda. Kule murimi ukule mundu kuhanda gwikira ciothe hamwe no aganie maita meri. No aganie nuthu yacio akihanda acoke ekire nuthu yacio agikatia agithikirira. Niguo mumero ucio igakinya gukura ukorwo na ki wina irio cia kuigana. Na arimira mahuthirite fertilizer ino ni makoretwo magituhe feedback. Aingĩ nĩ marakora mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩ mĩnogu mũno nĩ marahota kinya ku double production ĩrĩa maronaga. Andũ aingĩ ndanaigua makiuga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer ĩno ya Growmaster ndĩkuagwo kana ndĩthiaga na maĩ. Kana no ũtũtarĩrie ũguo nĩ kuuga atĩa rĩu tũkĩhota kũnyita wega. Fertilizer yothe ĩna nitrogen nĩ ũrana kĩndũ gĩtagwo fertilization. Ĩgacenjia ĩgatuĩka rĩera. Koguo wa Growmaster ũthondeketwo ndĩũraga na rĩera na ndĩũraga na maĩ. Koguo mumero ucio ukoragwo na irio cia kuigana throughout na nikio ukoraga mundu uhuthirite ya Growmaster ona kongira mbure huana atia mumero wake ndakona uri na yero tondu fertilizer riki iri uharia na nikio ukoraga hinde ya mbura andu mari kugerera migunda mingi makoraga ina yero ni kuonania nitrogen ni rathabirwo ni mbura. Ta tutaririe uria mundu agirwo gukorwo kiramata waru yaku thutha wa gukorwo ni yarikia kumira iguru o nginyagia riu nigetha tuge ati waru iyo ni yakinya haria hakuga riu ni kagethwo. Before thiete hau ni wega ku specify Agromaster ihuthikaga hari kuhanda waru. Fertilizer ire tulikomendaga ya kuhanda waru ya Agromaster itagwo Agromaster Boom. Kana 161022. Iyo ni ya kuhanda waru. Kuma hau waru yaku wakihanda ndwa kimithika ya mera. Riu hau ni kuga ni kwambiria kumi other operations. Tondu ena wiki igiri uguo no fatira ukana kindu gya gu supplement kira mumera utahota kuona ki tiri-ini. Icio citagwo foliar fertilizers na ni tuli foliar itagwo polyfeed. Polyfeed iko iri balanced nutrition na koguo ni kuhotithia mumera ucio kuona kire utahota kuona tiri-ini na fertilizer-ini ino ugakorwo riko complete eka boost ukahota gwika atia gukura uria wagiriire. Oria mumera ucio urakura kuri handu ukuraga no ambiria ukinya stage yake ya mahua. Stage ya mahua no tulikomena foliar itagwo multi-K. Multi-K no ne ya ku boost ne ya gutuma waru irute waru nyingi na pia ni ya gutunguhia. Polyfeed na multi-K ciothe cia twagwika watu wagutukania rate ya rekera watu wagutukania mai-ini ikera gramu 100 hari mai lita 20 cia mai. Na thina uria munene ukorwo hari mirimo ya waru ni bright. Na bright kirekaga ni fagiaga. Tarugo nukoraga andu ni mokeraga makora ni kurekira atia ni korago iremba. Korago iremba kana kurahia. Mundu aratigita waru ciake cire njega ta ici. Nikio twina ndawa cia kugiriria na kuhonia. Na ndawa ile twina ndawa igiri umuthe gwari uhoro wa ndawa igiri very strong. Ndawa style regular. Na ndawa ya mbere itagwo Metacop. Metacop ni tugitokwe ni kugiriria na kuhonia. No nyito horo cio. Na Metacop ikeragwo gramu 40 hari bobo ya lita 20. Ndureterere kuhie hura gutari kuhiu. Niguo giriria mahuti macio matigeke atia matikahe. Kawaida tulikomendaga ni wega gukorwo na ndawa igiri cia alternate. Ndawa yake ri tumitaga Phoenix Extra. Iyo ni dawa yake ngeni, dawa ina hinya fiu. Na yokite nundu wa gutwika ati dawa nyingi ni ciremetwo ni kuruta wira. Nikoragwo ina extra. Ona irekerwo gramu 40. Ni ya kugiriria na kuhonia. Kawaida tulikomenda kungihoteka wahura Metacop maita meri cenjania. Tuge wahura ria mbere, ria keri, next time ukana Phoenix. Uthi ugiciotanitaga. No anyita niguo ndigeke atia ndikamenyere. Na andu aria makoretwo makihuthira dawa icio hari kindu tugaga hena purity ya kugetha waru tondu andu aingi makoretwo makigetha waru tondu ni nguru maragetha tondu ni cirahire. Ndona tugwetera uhoro wigie murimu uria ungikorwo ukiaffect waru ino na guku thi ta muthingitho kindu kia mbere hari nyamu no tugwitite lime cassippower ni na advantage tondu kaingi bacteria ire kosaga muthingitho yendaga acidic condition. Ndora makoretwo makihuthira amilan cassippower ni maranoti muthingitho nduri kuo tondu bacteria ire kosaga murimu ne rekatia ni raga condition ire ciagiriire na yaga condition ni kuga igatuika inactive koguo kora mumero waku ni wekatia koguo kuthira amilan cassippower already ni kweheririe thina ucio in a certain percentage. No atugwetera uhoro wigi fertilizer ino ya kuhanda waru na hari undu na ni wauga boom ndeuria atiriri koguo ginya mundu urahanda kahua mundu urahanda mboga mundu urahanda indo iria ingi ino niyo njega ya kuhanda to niwe gugitengeria maciaro ria gukiagirira. Tigitwa kuga Agromaster tugaga ni crop specific. Kaingi ukoraga twina Agromaster mithemba ena. Na mbere ni tugaga high P ireto 2032
2032. Yes. Iyo nä å tå ngiuga nä yo ä hå thä kaga harä mä mera yothe nä universal må mä ra å tangä hå thä ra. Then harä neno ya tå rahå thä ra waru-inä 16-10-22 no tå ramä ta boom nä hå thä kaga harä waru nä kå hå thä ka kå handa gä tå ngå rå nä kå hå thä ka harä kä ndå ta mboco na tå ngä tua kuga pia nä kå hå thä ka gå top dress andå arä a mena matunda mä mera ya matunda stage ya matunda nä njega må no ya top dress na nä harä na tå ngiuga ä tagwo high end sorry high end nä the most recent nä 3008 kå rä må ndå å rabatara nitrogen kwa wĩingĩ na nitrogen kaingĩ andå mahũthagĩra CN kana urea na tofauti ya agromaster nĩ atĩ nitrogen ĩno ya agromaster ndĩũraga ĩikaraga mĩeri 3 tĩri-inĩ koguo mũndũ ũcio wa kũhũthĩra CN kana urea no replace na agromaster tondũ ũrekerwo rita rĩmwe mũmera ũcio nĩ ũkũrĩa mĩeri 3 ndĩkũra na maĩ na ndĩkũra na riũa kũrĩa thĩinĩ wa agrovet citũ rĩ nĩ mũthiaga mũgatiga ũtaaramu ũcio amena nĩ tũinvestĩte na tũbuku twĩtagwo crop growing guide twa mĩmera hakuhĩ yothe ĩrĩa ĩrĩmagwo Kenya na tũbuku tũtũ tũkorwo tũigĩtwo agrovet-inĩ still nĩ tũkorwo nako karĩ software kũrĩ mũrĩmi ũkũnjarĩria kũrĩa arĩ ndangĩhota gũkona ngũhota kũmũbonda na WhatsApp information yothe ĩrĩ hau. Good. Hau Guyo agweta atĩ nĩ egũtũmĩra gabuku kau getagwo software gatitagwo software getagwo soft copy no tũtigire o hamwe ũyũ nĩ Guyo nĩ mwanyita gĩthomo bata nĩ ũnyite kĩrĩa arahota gũgũtarĩria rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria rĩ tũrĩ o haha na Guyo nĩ aremirwo nĩ kuga rĩtwa certified satisfied igua satisfied mundu na ndiramenya tũkũmũteithia no nĩtũragĩcokereria akaida atarĩ coho twendelee kwaria maingĩ megiĩ agromaster na ũrĩmi wa waru. William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatu gaka tariki 13 wa kenda mwaka uyu guthurima mwaka umwe wa wathani wa President William Ruto. The big conversation kwambĩrĩria thinasara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia utuku thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. tũgĩtua kwaria ũhoro wa foliar fertilizer tugire twĩna igĩrĩ iria tũraria ũhoro wacio cia waru ya mbere nĩ polyfeed ĩkoragwo ĩrĩ balanced nutrition ĩhũthĩkaga all stages tondũ ĩna indo ciothe ci balanced na ya kerĩ tũkaga na mũtikei harĩa ciambĩrĩria gwĩka atĩa kuonia dalili ya kũmia mahũa kĩndũ ta gĩkĩ ĩyo nĩ dalili ĩrambĩrĩria kuoneka ya mahũa ĩyo nĩ kuga nĩ yambĩrĩria kũgĩa na kagwaci hau nĩho ũkaga na mũtikei ĩkahotithia kĩwaru gĩkĩ kĩhote kũruta tũgwaci tũingĩ na still nĩ kũhũthĩka kũimbia tũgwaci. Rĩu nĩguo ndoria atĩrĩrĩ polyfeed cirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo multi-K nĩ ta kuga nĩ tũgũthiĩ nginya mboga na indo iria ingĩ nĩ tũkũhũthĩra ũguo kana nĩ ya waru peke yake? Polyfeed ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe tondũ is balanced nutrition all crops ndĩramata na hakinya nĩ mũtikei mĩmera yothe rutaga mahũa stage ya flowering nĩyo tũrecommend andũ hau nĩho mũmera ũkorwo ũkĩbatara nginya mũndũ ũrakũria matunda nĩ ũkũmĩoya no ũhũre yes na nĩ wamĩhũra gũkũ mahuti-inĩ ĩhũragwo mathangũ-inĩ. When is the best time to spray? Yendekaga kũngĩhoteka mũmera ũcio ũkĩambĩrĩria kumia mahũa hau nĩho stage ĩrĩa the best nĩguo mũmera ũcio tũkuta mahũa marĩ maingĩ ihinda nĩ kĩroko-inĩ hwaĩ-inĩ tondũ rĩu tũgĩa na andũ arĩa matwĩraga atĩrĩrĩ ndawa nĩ wega kũhũra rĩrĩa kũrakia kĩroko rĩrĩa kwĩna ũme nĩ wega ũhũre kũrĩa angĩ mauga ndũkahũre rĩrĩa kwĩna riũa rĩarĩte ũũ ta tũtarĩrie hau naho ndawa ciendaga kũhũrwo kĩroko-inĩ kũngĩhoteka kana hwaĩ-inĩ no ĩkorwo mũthenya ũcio nĩ cloud gũtirĩ na riũa rĩrĩ hiũ no ũhũre anytime
ugire riria kwina uiguri nirio ihinda riega ria kuhura dawa ya ria na hindi yo waru ithi ndiri raumira iguru. Yes, kana ni ndahitia? Ndonahitia. Yes, tutaririe. Dawa ino ya ria twitaga linagani niguo yote kuruta wira. Yes. No machi haikona uigu tiri-ini ni kume activate. Anyita ungimihura kundu gutari na uigu ndi kuruta wira. Uhoro wigie gukorwo tukiongerera mahua thiini wa waru citu na kugiririria mahua guitika tungihota atia gukorwo tukigiririria thiini wa urimi wa waru. Waru ni mithemba mingi. Yes. Kuri waru cirutaga mahua maingi na kuri waru cirutaga mahua maingi. Na waru nyingi stage ino ya kuonania haria ambagire kumia mahua niho iko ikionania ni ambiria gwikira ki kagwaci. Na stage utugaga niho ukaga na mutikei. Tondu hau ni ambagia ni ambiria gwika kindu gitagwo tuber initiation tugwaci ni twambiria kuform. Na koguo mutikei ni tithagire tugwaci twambirie kuform turi twingi. Yes. Ukihura ria keri mutikei ndu gucokera after 2 weeks ni gutuma tugwaci tutwike atia tutunguhe. Tutunguhe, yes. Na horo wa mahua matifatire gukumakia kana ni maraitika kama matiraitika ndundu waru ndegethagwo mahua. Okay. Irio cio kire turagetha kire ki kirithi toko ni nyanya turario horo waru nitungirario horo wa kugiriria mahua matigaitike. Okay. Waru ingiita mahua kaingi itaga ni gutuika ni athia another process ni athia another stage na kaingi itaga ya kuhiria gukura ikambire kugia na gatunda niguo. Na waru niguo tuike ni akinya ya kugethwo ndefatire ati kugethwo ndundu ni ahe fatire kuonania ni anoga ni ambirie gutani yeru na niona ni ekindira. No anyita horo cio na mahua no marikinya handu maitike tondu mahua ni indication yako ni waru yo stage tofauti. Tatuire atiriri kiwaru ahota gukora kina mahuti maingi no na kuria thiri no gukorwo kuhana na hihi ni njira njega ya kuga atiriri mahuti mau maingi mego translate kuga ni ukugia na magetha maingi ma waru iyo. Maita maria maingi mimera maingi ora ina mathangu maingi no gwihota gwika atia ukorwo na maciaro maingi tondu fertilizer wekira tuge agromaster no hora polyfeed no hora mutikei wekira tuithagia mumera ucio gukura wina mahuti maingi. Mahuti maya maingi ni kuga mumera ucio ni exposed mathangu nimo mathondekaga irio na mathangu ore mari maingi ni kuga ni factory ono gweriki iri nene koguo irio iria cirathondekwo mathangu-ini ni cireka atia cirathi kuria kiwaru-ini koguo mumera waku ukotera na mathangu ndugeterere ati kugukona waru cina kuria iri. Ni mundu urahuthira fertilizer ya agromaster twirirwo ni murimi atiriri ati ndugunidi gukorwo gitop dress we tondu ukiri mutaramu ndugitutariria atiriri twaga gu top dress niki fertilizer no tugire agromaster ikaraga mieri 3 tiri-ini koguo wekera mumera ukumeria mieri 3 na kiwaru ni kia mieri 3 koguo ngikira kiwango kiria kiagirire kia kilo 225 ukihanda nduranidi gu top dress ndu fertilizer ukorwo throughout kumia mumera kiambiriria kinya mwicho niguo. No in case murimi utakota gwikira yothe akiambiriria akihanda no top dress onayo kuihuriria ki haria ta iria ta gwikirite. Hihi ni hari undu mukorwo mukinyitanira na arimi gwakinyania ni uhoro wigie guitiriria wa mai. Amena ntugaga ni complete solution. Twatwa kwali horo wa fertilizer, twatwa kwali horo wa drip line, twatwa kwali horo wa dawa na knowledge is there. Na koguo nikio urakora amena ni tutinyitanire na murimi uyu nundu wa kulima na drip na turenda arimi aitura ri machere moke mone waru uria drip cirimaga niguo metikire at least matige gukorwo mari thutha hindi iria yakuhiriria ihinda ria kugetha ta tutaririe njigua kuri aria maugaga renga kimumera giki kiiguru gitige gutira gikinyuira mwaru mai. Hii ni undu mwega wa gukorwo mundu akuhiriria hindi ya kugetha. Kawaida mundu wothe urarima waru kana mumera wothe gutiega tutamu twitagwo tutambi turugi na tutambi na turubi utagwo kumugunda ta unorona uguo kwarite turugi tuothe tuguka ki ni wega gutu control na twina dawa itagwo buffalo ni kuraga tunyamu tome white fly aphids drips igunyo ni dawa njega ni wega akihura dawa ici ingi dawa ciayo akina phoenix big nyamu dawa tugwita metacop agatukania niguo akahota kuraga nyoni igire na ki na ihiga rimwe na yo waru yakinya ni gukura ngurire yakinya ni gukura waru kule mieri ile fatire gwika atia kaingi ni mieri 3 igikinya unu ona waru ni ekinyira ona hura huria ni akona ni kuwite na ekona rona ndari na ihenya na guthie thoko ni wega kumitinia niguo ikike atia yumiririe niguo tu amegetha ndigwika atia ndigithuka na ihenya nduni atuika hardened. Riu ri na namba cia thimu ri tungimunyita atia mundu ungienda kwaraniria na inyu mundu ungienda guka gucererwo na hihi agronomist anyu makoragwo ku ngwambiria na namba yakwa ya thimu 0732458924. Yes, yo ni namba yakwa. Amina twina andu all over the country
area ciothe o haria wathie ni gukora hena mundu wa Mirani ni tukoragwo na toll free number iyo ni kuga ndo kuria wahura ni ukota ku contact na mutaramu ungi wa Mirani ote ku connect na namba ino ikorwo ri 0800 720 720. Asante sana ndukae kuigua guoya gukorwo ukihurira mundu gwitwo Nguyo thimu utuko na muthenya Nguyo akoragwo thimu-ini gutigirira ni ahota guteithia tiguo tutiakirikia twi hamwe tutikuongerera undu ungi reke Ngai wamu akurathime o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa Gitau tabarira ni mugambo wa murimi kuma guku mwena wa engineer Kinangofu tuganire hamwe kabeve kafanye nini kazoze. Ni Ndikani College. Tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Ndikani College training beyond the obvious. Muthenya wa gatano tariki 15 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Orario warie ti maundu itaramenya ndina uira wamo ni wira uriku ucio mwendwa wa Maya Raul. Fear is an emotion niguo ndenda kuga ni wiigwi na andu aingi ni magiaga no horo ucio wa guoya makaga kwamukira kaundu. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ni shesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ohare hothe uratwamukira ni hindi gituracamania thiini wa Inooro TV thiini wa tafarira wendete ya mitugo na mikarire ya Agikuyu muthenya muthiri aturori horo wa motaro maratogire kuhe atumia anini kana airitu anini ringi makigira kikona kana makihariria gukorwo maingira kihiko-ini macio tugukorwo tugiteithiririo ni atarani ara tukorana nao thiini wa studio mohigiririe nginya maũndũ-inĩ megie ũndũire witũ tukĩũria na hau gatene nĩkĩ mutumia araharagĩrio atia ahike kana araharagĩrio atia nĩgetha agĩe na mũciĩ na tukĩringithania na ũmũthĩ ũregwo mutumia akiuga nĩ ndiratawara kana ndiraria gwakwa mũciĩ mũthuri eha nĩtũgũkorwo tukĩũrĩria mutumia ũcio tũkũmũthondeka na njĩra ihana atia nĩgetha aikaranie na mutumia wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
mĩrĩ nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ thĩinĩ wa studio ndĩna Nyakinyua o ũndũ ũmwe na mũthuri wa kĩama ũgwĩtwo Njoroge wa Mũgo. Nyambĩrĩrie na Nyakinyua mwena wakwa wa ũmotho mũthĩndĩga nyambĩrĩrie mwena waku wĩ mwega Nyakinyua? Ndĩ mwega na nĩ ndona nawe wĩ mwega na ndaigua wĩ mwega na nĩ tũkenagio nĩ Inooro na nĩ twakĩcoka rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndereti ĩno ya mĩtugo na mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ na nyambe ndĩkĩuge rĩtwa njuge njĩtagwo Mĩrĩ Kabura njiarĩtwo Kandara nĩ mũthuri wĩtagwo Samson Karau na Wanjikũ na nĩ ũndũ wa kũrĩa njiarĩtwo ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Gĩcini. Ndakĩgimara nĩ ndathire kũrĩa Kahuhia kũrĩa ndahikire ngĩhika kwa mbarĩ ya Elija na hikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Mbĩa na nĩ ndakĩingĩrire mũhĩrĩga wa kũu na nĩguo ndugaga nĩguo nyitanagĩra nao na nĩ mũhĩrĩga wa mwĩthaga ethaga mbarĩ ya Kamutu na ngĩrĩkĩrĩria introduction mũtumia wothe ũrahĩndorerera athiĩ eyũrie mũhĩrĩga wake ũrĩa umire warĩ ũrĩkũ na kũrĩa ahikire na ndaigua ndahutio nĩ rĩtwa rĩu rĩake atĩ mbarĩ ya Mbĩa mbarĩ ya Elija mũthuri nĩwe wĩtagwo Mbĩa na ndamakaga onetwo ũguo ona teneri kanini ũguo kĩhĩndĩ ngĩmwa kĩtabarĩra ĩno yaragio ũhoro wa twana twa tũhĩ nĩ athirĩkagio mũno nĩ gwĩtwo Kabĩa kanini na self-esteem yake ĩkonekanĩra no rĩu he mũthuri ũrĩa atuĩtwo wa mwĩkagĩrĩra mũno kũmuonia tuĩka njamba rĩu koguo ngimara ona ndaugire rĩu ndirĩ Kabĩa rĩu ndĩ Mbĩa. Nĩ wega mũno. Haya naguo mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna Mũcera. Mũcera nĩ mwega ũyũ wĩtwo Njoroge wa Mũgo Mũcera wa mbarĩ ya Gakuo wa rika rĩa Maina. Rĩu Njoroge nĩ anjĩtaga Mũcera nĩkĩo nĩ njũĩ nĩ mũgacikũ. Rika rĩrĩ rĩa wathani rĩheanagwo nĩ marika marĩa merĩ ma Mwangi na Maina tondũ iregi nĩ rĩaninire marika marĩa tene metagwo Agu, Tene, Tiro, Cuma makia marika ma wathani nĩ maigana merĩ na nĩmo Maina nĩ warĩ mũkũrũ na Mwangi no ĩrathana Njoroge tũtiagĩire na ituĩka hĩndĩ ya tiga rĩrĩa rĩarĩ rĩa mũico rĩa 1897 na koguo Mwangi nowe wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ tũrĩgĩbanga twakinya maũndũ ta macio na ithuĩ wathani tũtingĩkĩmũnengera oro ũguo tũkũmũhaka Njoroge nĩthomete kĩrĩra kĩu tũrĩũka twarie ũhoro kĩrĩra kĩa ituĩka nĩguo haya Nyakinyua mũthĩ nĩ ngwenda twĩyũrie ũhoro wa mũirĩtu mũnini wa thikũ ici nĩ aratarwo na njĩra ĩhana atĩa atanaingĩra kĩhiko-inĩ tondũ aingĩra kĩhiko arathiĩ gũkorana na mũndũrũme na kwĩna angĩ nĩo maraiga ona matikwenda kũhika mekwenda kũhikia airĩtu enyewe kana we aheo tu mwana aikare na mwana. Rĩu ndereti ĩno ya gũtara airĩtu anini ũrĩa mekũingĩra kĩhiko na ũrĩa maingĩra kĩhiko mekũingĩra magacĩre nginya makinye harĩa tũgĩkinyĩte. Wa mbere tondũ Njoroge nĩ twagĩtukanirie ũndũire na gĩthomo gĩa Bible. Ũndũ ũyũ nĩ very biblical wĩ Bible-inĩ. The book of Titus chapter 2 verse 3 and 4 ĩroiga atĩrĩrĩ atumia arĩa akũrũ elders matare kana mathomithie arĩa anini nĩgetha magĩe na maũndũ matatũ mamenye kũrora athuri ao mamenye kũrora ciana ciao na wa gatatũ mahote kũiga mĩciĩ yao ĩkindĩrĩte na ĩikarĩte tarĩ ikenero atĩ mũthuri ekũrĩa uma aririkana nĩ arĩinũka hwaĩ-inĩ akamenya arathiĩ ikenero mwana akiuma thukuru aririkana nĩ arĩinũka kwao akaigua ikenero. Rĩu koguo ĩno nĩ itanya tuoete ithuĩ tũrĩ atumia a marika maitũ arĩa tũretwo Nyakinyua ya gũkorwo atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ arathomithio gũtuĩka let's say mwarimũ agathiĩ thukuru agathoma mĩaka 3 ũrĩa ũngĩ agathiĩ thukuru agatuĩka ndagĩtarĩ o ũguo kana akoragwo agĩikara mũciĩ-inĩ mũciĩ rĩu tũmĩtaga gĩcagi no nĩ tũrenda kuga mĩciĩ kũrĩa twoimire ũrĩa ekaga na nĩ abundithirio no he gĩthomo kĩmwe tũtabundithagio gĩa kũiga mũciĩ na gĩa kũrora mũthuri na gĩa kũiga ciana. Ũcio nĩ ũndũ twĩkaga na nĩ ũndũ tũrakindĩra nĩgetha mũirĩtu ũyũ ona atarĩ arahika ona atarĩ arona mũndũ akanjĩrĩria gwĩciria kũhika akanjĩrĩria kũmenya
atanathethũkĩrwo nĩ nyina we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kwĩigua rĩu nĩ ndĩrakuhĩrĩria gũkinya mũirĩtu wa kũhika na akanjĩrĩria kũigua ũrĩa nyina kana ũrĩa aramũtara arauga nĩgetha mũirĩtu ũcio ahika ndakeyũragie haiya mũndũ ekaga atĩa hika ndaciara we mũtu ũyũ ndagĩa ndũĩ ũramenyerete mami wanyu na agĩtũire kuma rĩrĩa akũhikirie wahika rĩ wakora mami ũngĩ ndũkariganĩrwo ũndũ ũmwe tũratũma tũmere nĩ ũrĩa ithuĩ tũgereire tondũ tarĩu inyuĩ na mũrũha maitũ ũyũ mũtingĩmenya tondũ mũtirĩ mwauma kwanyu kũrĩa mwaciarĩirwo nokuo mũikaraga ĩno nĩ turoma turoma nĩ kĩũndũ gĩa kũinainia mũndũ atĩ ũrarĩ wa kũrĩa na he ũndũ woka rĩu wĩ wa gũkũ andũ arĩa mararĩ anyu no anyu no aya nao nĩ matuĩka anyu ndio nĩ yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ tũnyamũ ciĩtagwo ici cia thimũ atĩ mũirĩtu akerwo atĩrĩrĩ we nĩ ũgatuĩka wa kwa ng'ombe nayo ng'ombe nĩ ĩgatuĩka ya kwanyu ito nĩ mũgacenjania rĩu ũgatuĩka wa kwa ng'ombe nake mũirĩtu atuĩke wa nawe mũirĩtu ũtuĩke ng'ombe ĩtuĩke ya kwanyu nawe ũtuĩke wa ng'ombe wa kwa ng'ombe rĩu nĩ kĩndũ gĩa gũkuonia ũguo auga atĩ tene gũkĩhikanio Njoroge rĩ mũirĩtu arĩkia kũgurarĩrio nĩ akĩra ndũgũ nĩ mathondeka maũndũ mothe nĩ mekwo na nĩ kwagurario nĩ waririkana aheragwo mũirĩtu ona nĩ aiyagwo atwarwo nĩ athiaga akahingĩrwo rĩngĩ na kũrĩa kũhingĩrwo ekũrugĩrwo nĩ mathainwo nĩ nyaciarawe na kũrĩa airĩtu akorwo maumanagia nake gũka kũmũrĩrithia kwarĩ thikũ cia kũrĩra nĩ kuoĩkaine nĩ thiĩte na gũkũ Tana River ngona Pokomo mwanengerwo mũirĩtu nĩ aumagaragio nĩ airĩtu arĩa angĩ makĩinaga na matithiaga raini makinya mathĩ straight mathiaga magĩthiũrũkaga ũguo nĩgetha maraihie onokorwo marauma kuma nginya harĩa nĩ megũthiĩ na nuthu ithaa makĩmũinaga kwa heri mwenzetu makamũinĩra makarĩra nĩ ũndũ wa gũtigana kũu no harĩ ona mũirĩtu nake gũkorwo agĩkũra rĩ nĩ araihanĩrĩirie na nyina ti othe ũguo twerwo nĩ Kabura wa Ng'ethe atĩ wa Mbĩa atĩ maikara atĩ hakuhĩ na nyina kũrĩ mũirĩtu atiganie na nyina tene nginya ũngĩ arerire nyina atĩrĩrĩ werĩ tondũ nĩ kũ ũthiaga tondũ hwainĩ ona rĩmwe ndũrarara gũkũ akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyonete mũndũ ũngĩhikia akamwĩra mũtumia akera mũirĩtu ngaigua ũnjĩrĩte ndeto icio rĩngĩ ũtũme kũgĩe mbara gũkũ na thoguo ũcio ũrenda rĩ ũrĩmũrehe gũkũ tũmuone mũirĩtu ndegũkĩmũrehe rĩu mũirĩtu akanio gũthiĩ akehingĩra nyũmba ehingĩra nyũmba akorio nĩ nyina fungua ũrahe kũhingũrĩra nĩkĩ auma rĩ akauma na mathiri akera nyina we nĩ ũramenya ũhana tawe ũnjindĩire hana tawe ũkanjindĩra maciara wacoka kũhingĩra nyũmba rĩu nĩ marenda kũrũa na nyina akambĩrĩria kũrĩra rĩu rĩ ndĩrenda kuonania atĩrĩrĩ mataro ma mũirĩtu marĩa marĩ ma tatawe na cũwe na nyina mũkũrũ kana nyina mũnini nĩ morire na koguo mũirĩtu akarekererio athome mabuku athome cukuru athomithio nĩ arimũ macoke matarane marĩa airĩtu ageciria atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ kũhika akambĩrĩria kũrĩra arĩa kwao ndekereria ingahike agĩkinya kũrĩa gĩkeno kũrĩa areciragia akaiya haya gũkũ ti gwitũ gũkũ nĩ kũrĩa kwa ng'ombe akambĩrĩria ningĩ maithori nĩ ngũcoka gwitũ na ningĩ agacoka na maithori na kũrĩa umire na maithori koguo hena bata atĩrĩrĩ mataro maya ma kuma ũgima wa mũirĩtu manyitithanio nginya na kũrĩa agathiĩ gũikara no niĩ mũndũrũme ũyũ mwathomaga nake kana mwakũrire nake hana mũrũ wa nyũkwa nĩwe mũgũtũra nake tondũ atige gũthiĩ kĩhiko tarĩ ũrĩa mũndũ athiaga wĩra nĩ ũkainũka thutha wa wiki igĩrĩ tũrũgamĩre hau tũgĩcokereria nĩ tũkũrora nĩ tũkwĩyũria nĩkĩ kĩratũma atĩ nginya airĩtu aingĩ matirenda kũhika wathikĩrĩria andũ aingĩ airĩtu a marika mau manini wamũria angĩenda kũhika akwĩra niĩ kũhika ti kĩndũ kĩmwe kĩ mũtaratara-inĩ wa maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka ona ngeraigua akiuga niĩ ngwenda kũgĩa twana tu na ndĩikarie tondũ nĩ njagĩte mũthuri wa marika makwa hihi nĩ mataro ta mahete ma kũigana kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tũgĩcokereria tũkũrora maũndũ macio tũkĩrora ũhoro wa motaro marĩa magĩrĩire kũhe mũirĩtu mũnini Woisha, prito ire weitothe. Mego sabu nao.
na andu mambiririe kumwenda. Rita areciria nie ndĩ mũkĩgu ngũtũme thio koe thimũ ya Akshay. Hatirĩ bata wa gũthiĩ kuoya thimũ yake tondũ thimũ ya Akshay nĩ ngũmĩiya. Ruchika, nĩkĩ ũreka gũkũ? Akshay, rĩu ũngĩhikia Kritika atĩa? Ruchika, nĩ ũramenya ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ mũthĩ tukĩrora ũhoro wa motaro marĩa maheagwo mũirĩtu mũnini kana mũirĩtu ũrorete kũhika kana ũrenda kũhika kana ona ũcio ũraiga nĩ aretigĩra kũhika nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Na nĩ ũiguĩte gũgĩtuĩka wathikĩrĩria no ngĩrora airĩtu aingĩ ona arĩa me university thaa icio ngĩmoria aingĩ matirĩ handũ abangĩte atĩ nĩ ekũhika. Nĩkĩ kĩratũma makorwo magĩtigĩra ũhiki? Wa mbere ũndũire witũ nĩ wathire weherete. Ũndũire wa gũkoragwo he ngwatanĩro nene ya mũirĩtu na nyina magateretaga magĩthiaga nĩgetha mũirĩtu ũyũ agathiĩ onetio nĩ nyina ũtumia waku rĩ ũgakorwo ũhana atĩa. Rĩu koguo nĩ tũramba tũkera airĩtu magerie mũno macokanĩrĩrwo na manyina na ona harĩa moranĩtwo tondũ nĩo mena bata wa nyina gũkĩra ũrĩa nyina ena bata nake macokanĩrĩrwo. No ngĩcoka he kĩũria gĩaku, airĩtu nĩ marona ta ihika rĩtuĩkire kĩgio. Koguo ngũcoka tabarĩro twarĩ nayo mũthenya ũngĩ ya mĩciĩ ĩigwo ikenero. Tondũ mũirĩtu ũyũ wauma mũciĩ wĩ ngũĩ ĩtarĩ njĩra rĩ akũrĩte oigĩte niĩ akorĩ nĩrĩo ihika reke rĩikare. Na rĩu koguo agathiĩ atarĩ na kũhika kwĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ ta thĩna arorĩra. Nĩ ta thĩna arorĩra. Agacoka agakorwo onete ndigano mũno kana gũthumbũka. Akamenya niĩ gũkũ kũringana na ũrĩa ndĩrona ndirona ngĩikara mũno. Koguo niĩ ndikũgĩa twana twĩrĩ. Tondũ ndagĩa kamwe ona ingĩgathiĩ rĩ nĩ ngahota kĩ gũkarora. Rĩu mũthuri mwanake ahikania akĩmenyaga rĩngĩ wendi wake akagĩa twana tũigana tũtatũ. Mũirĩtu we nĩ amenya niĩ ngũgĩa kau kamwe. Rĩ tũkiugia gĩa kairĩtu kana kahĩĩ mũthuri arĩtinda akiuga mwanake rĩu wa mũhikia arĩtinda akiuga tũgaciara mami rĩ niĩ ngeragia na gũtiũkaga ũndũ no hwaĩ-inĩ nĩ athiaga ageka atĩa akanyua gatawa. Tondũ mũirĩtu we ahikire na gĩthũngũ ciĩtaga baggages. Ahikire oĩ niĩ ena kamũrigo akuĩte na kamũrigo gaka niĩ ndirakaiga thĩ tondũ ndakaiga thĩ ndahota gũikara ũtũũro mami aikarire na niĩ ndiathomaga ngaikara kaũtũũro gaka. Rĩu kaũndũ kau nĩ karakĩenda gũthiĩ. Wa mbere andũ nĩ mathomete mũno makamenya atĩ no weherie kamũrigo karĩkũ. Koguo tũkera andũ ũngĩona tarĩ tũũndũ tũmwe ũreka nĩ ũndũ wa tũmĩrigo angĩkorwo ũrwaraga malaria ũgathiĩ thibitarĩ kamũrigo kau ũkuĩte ũkonaga tarĩko karagiria gĩkeno gĩaku gĩũke ũrĩa ũngĩenda rĩ ndũgĩthiĩ onawe ũthiĩ ta session ta 6 na nĩgegũthira nĩgetha wona gathira ũingĩre kĩhiko-inĩ. Tondũ mwanake ndũkariganĩrwo ndaramenya ahikĩtie mũirĩtu ũhikĩte nuthu. Koguo mwanake nĩ arenda kĩhiko nomo no mũirĩtu ahikire akĩmenya kũgũrũ kũmwe na nĩ wona onake ena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ahike ena kũgũrũ kũmwe. Na koguo ndereti ĩno nĩ ĩratũma airĩtu anini arĩa maraĩndorera arĩa mena mĩciĩ mahikĩte already maranagĩrie na nyakĩnyua ta ithuĩ nĩgetha tũkamatirithia nĩgetha harĩa tuona ta maranindi mũndũ ũngĩ tũkameta makaiga tũmĩrigo thĩ makahota kũnyita gĩikaro kĩao wega. Nake tũrameta atĩa ndikuga mathaino tondũ na ciarawe ahikĩrio mũirĩtu. Aigua mũirĩtu ũyũ nyambĩrie na kuga ena kĩmako. In fact turoma tũmĩtaga hahũ. Tondũ
nioka na riu unduire ni wathirire uguo ndagitari akugaga muiritu ahithagio kwi nyina agaikara ikaraga kihinda kiigana atia no agakorwo hahu iyo ri ni marateretanga atari arathi nyumba yake iyo tutikiri umuthi no ndirenda kuga nyaciara we amenye ati akorwo ni urenda gikeno kia mwanake waku ukenie muiritu uyu nigetha ona tundu turia ungionjiriria kuona ikae haha harathi atia ukamwita kahora mukorangania no ti kumwira waigire ndukanjiara tumiario turatuma muiritu ucio gina guoya muiritu ucio akoma hwaini akamenyaga ndukariganirwo no ko mwanake uyu ni agerire hana nake nyina ni amuria uguo akamenya ni muthuri ni agera hana nake ni mami nake ni anjuria kiuria handu ha kunjita twarie wega riu gugietererwo ciarwo ni ugetangirira no ndiregira atire na handu harandika tunya muthi turandika kurega social media tungiona nyaciara gwa gikwenda nyaciara gikwenda muno ni murio hatari by the way kaundu kau ndikaroimira muno na ni turakenire muno ithuĩ turi atumia twamenya ni murarehe ndeto ya mwana wa kahii turaikarire handu twe gurubu twirorere turaiga atiriri koguo mama athuri no magokira mamenye kiria kiraria mwana wao tondu twiyuragia atiriri mwana wa kahiri akoimirira ku na nikiorona magikira ki mindira tondu mwana go nyina agikira ki mindira riu koguo hau muracokagia rui mukaro ha mwana wa kahii hau muranyitire max ciraingiha na njoke njuge tondu ni njui ndagitari undu arenda kuga he undu waiga na ni ndirenda kuunyitithania mwanake uyu urahikania ri tondu onake arahikania o mundurume wake wathire ri muiritu uyu guka kuona mundurume ekuhikagio ni mundurume karinga na akora mwanake mundurume nuthu nake nyina tondu ni aramenya ni mundurume nuthu ri akamenya mwana wakwa agikaumira ni muiritu uyu agakihumbira akamwenda na hindi areyuria kari mwana ni mami wa urio wa unyaciara wakwa wagio ni kunyenda kana ni murio no ni aramenya ngetie tige murio ni hathiru kana ni takuhumbira urahumbira mwanake uyu waku no ndagitari hau moga hathutha ri no horo uyu wa dawa cia kurevia kana unyui wa njohi ni kurathi mwanake akorwo ni atwikire murevi anyuire njohi muno anywa njohi muno ringi agatwarwo nginya rehab citagwo rehab iria mundu athiaga gucokio meciria no acoke ambire gwiciragia riu ati njohi ni tuga kura ndu mauga athi gucenjio thakame no ni meciria macenjagio muciari agacoka akauga atiri na riu akerwo atiri kuria akiaririo ni atarani mwanake waku no ahikanirie agia na muci riu agia na muci ne ukindiria na igutiga njohi riu makimwira atiri nduri wona mundu ukuringa itheru na nduringane itheru mahithi ugota cera kwangania akiona uguo gathia karehe na kena uko neetigagira kuhikania akia tukugo ndingiorio igihikania akarehe muiritu makakeo rumu yao hare ona ngimatire na thingira koguo no o nyumba yo ri igatorwo hanini ndigwaturwo no kona rimwe magerago ku riu thina uria wiho ni ati muciari uyu ni aramenya mwanake uyu wakwa ti mundu kugo nikio raugo horo cio wa kuhumbira na riu kuhumbira ri no endire muiritu uyu muno na ni maundu marekika no muiritu uyu reke ngwire horo cio nduikaraga hindi ya muiritu aringiririo kuhumbirirwo muthuri akorwo muthuri uyu nginya ndoka akurio ni ararire wega ande kwika ni ararire o ni ararire wega ikarigo kuria ararire kuria wega ate riu athia kiragwo we nawe ukiendagwo muiritu no uronio kurera mwana uyu ukonyo kari mwana ndirarera kugu horo cio nduikaraga ni tukwenda aciari aitu ona kava kumbura uthie wira muiritu wanyu na ni wega woka guku tuteithanie horo wa mwanake uyu mwanake uyu wakwa hindi anyua njohi no Ngai ni mwega ni atigire koguo ri umuhe horo tona akere riu woka gutuika mutumia mundu mugima no menya tiri njoroge airitu aria mahikaga tene bria airitu makigimaragio nginya na kahiu mahikaga mari kana gakinyia tuthetha nyondo kambiria kuona mambura turario horo wa kairitu ka miaka 15 5 thiku ici mwana wa 15 ri
ndakiri form 1 na 2 ndagitigitie kurikia cukuru ya secondary na rigi na rigi university muhe miaka ingi 8 kukaigo mwiritu urahika riu wa miaka 22 23 20 aria mathomo ko ni mundu mugima fiu koguo ri tia kumuhitha hitha okorwe we nyaciara we mwire guku gwitu ri ni kuri gathina gakoragwo kuo na gathina kau ri no ni gagithirire mwire handere tuteithanie wira uriku uyu na no niwe mwene riu ku gwaku thondeke ona ni gwakwa ni kwari na thina tocio no ndathondekire na gitumi gia gutara atumia nini njorogere mucii horo wa ma ti mundurume nyumba ti mundurume nyumba ni mutumia kumwire tu ramuni atire thondeka mucii waku aria mathomithanagia githomo gia thikũ ici ni mauga atiriri ati mutumia ahika ri agie kana kamwe ri akoragwo na tutu twiri kamwe kau aciara na kau kangi ngareterire muthuriwe we muthuri ucio ndugatari kumwira atiriri ni amanyite na njira ya kumenya ati eri ni andu akwa tondu muthuri nake ni athia akona atiriri guku ni kwagia kana koguo uria turendanaga na mutumia uyu wakwa ni hagia na kindu gioka ha gatagati na menya kindu giki gioka ni gukomba wikara ta mieri iganona kongithagio gacenjagio gathambagio riu na hakiri cia mundu rume ni cionaga ta kapati gake kokwo ni mundu nginya kana gakirira ona gatari kanyamu koru gaka gambire utuku riu ri akeherera riu kuri muthuri na akeherera gĩa biũ kwa mutumia ni akorwo akimenya atiriri ena mawendo meri arabatara gutwarithia hindi we mutumia munini wendo wa kana gaka na wendo wa muthuri na cieri ucirore gaka ni tugana githungu gaka ni itumbi ringigwa ni raunika ona ri ni itumbi ringi no ni gitumbi kinene ona kio no kiunike koguo menya uria kwigayania ati andu aya ni umendete na tukareke nyaciaraguo atuike ati ni woka kunyita mwena umwe ahure itagwo dunga tianyitire muthuri muthuri ndakagwe acareke magwe mwena wako wega muno twambe tuikire tugicokera tuguthi na mbere na kurora mohoro cio wa mataro ma magire gukorwo makiheo mwiritu munini na makiria erari na itanya ria gukorwo akiga mucii tukiuria yaria matarenda mucii tukumeka atia imuthuri ni iguaga ena kieha hindi arona airitu ake the maraciarira hau mucii na ringi ni ararigwo uria kumatara toro magi gukorwo magitarwo ni nyina kiu tugucokereria thutha kahinda gatari kuratucokerio urakirite ogumirio itatu so already no amenya niki ndoka gukuria already no amenya ona ite gutinda ngikuria icio ni ng'eni ni ndakikania ati atakiri ingigikwirite kihiko ni mitugo uhe aciari a kundu kuu ugukora giti mamona ngimaheaga gitio ni njui ni gitio tutarageikara nao haya nega muno ni ndo aguthi na mbere guikarana na thimu tukurora horo wa motaro ma mwana wa kairitu na no igua kana mwana wa muiritu na no igua maundu maria maragicangira ugakorwo nginya amwe matinda kuhika na amwe ni marenda kuhika ndirenda nigetha turikiririe ri rero kuheka nyagaka nyakinywa nigetha utwire hihi tukurora nako kana turorete nako kuria tukurora ni kuria already turorete Inooro rithondeke program ta ici especially ya kumenya uria mucii iguikara ina gikeno nigetha muiritu uyu agakorwo akiona ewe mundu aroigire ati message iria njega ikinyaga he mwana ni kwirorera riu koguo muiritu uyu agakoragwo akimenya ni uyu mama baba na mami maraikarania niguo ingienda na ngwataniro ya mwana na muiritu na nyina na wathuri moe ithenya riao ria guikaraga me hakuhi muno na kimwana kiao nigetha muiritu uyu uraroragwo wega ni nyina ri acemanie na mwanake nake uraroragwo wega ni ithe nigetha muiritu uyu gukwahika agakora gukwanga ni kwega ni nguikara na nigetha airitu aria maracera nao ri mona uria ng'ania aikarite na marari kirathi kimwe ri mamuria muiritu agatiga kugo maundu moru arakorire nyaciara ndirakorire niite agakoragwo mathie yuthi a lot peer pressure muno muiritu agakorwo ni kionania
kiega kioria mucii wa muiritu munini urakorwo wi mwega nigetha tucokie rwi mukaro rwa gukorwo muiritu umite kundu kwega anyitana na mwanake umite kundu kwega na mboka manyitana mena mwihoko tondu kiria kinene muno thiini wa ihika ni mwihoko muiritu ti kwenda atangienda kuhika ni chaitu ni kwenda kuhika koguo twagio ni kuyuria ararega kuhika niki na nigetha tondu turamenya ararega kuhika ni kwiga kwaga mwihoko thiini wa ihikari mwihoko ucokio wega muno mucera ni ngwenda kuongerera njuge atiriri airitu nao ni marenda kugia na mitugo ya anake tondu matukire guceraga hamwe magathoma hamwe magaturania hamwe macukuru-ini na muno mu colleges makabiria guceraga hamwe magathie kuria nyama choma makanyuaga njohi makaya muiritu akaya mitugo ya mundurume ya kunegenanagia mari nginya irabu-ini mahikania maticenjagia tondu uyu nowe marari nake maranyuaga nake njohi riu ningi ni makinya mucii maundu mothe makana tari itheru nginya kwiranaga ati no ni no ngute ndude ndagute no horo gathira na hindio ni kurekitwo kiuhiki kinene kirabangitwo na aciari na arata gwakorwo muiritu na mwanake eri matiari ahariririe uhoro wa guikarania na guthondeka micii haya kaundu karia twaugite ha muthenya ungika ati muiritu ndonaga undurume wa mundurume aciari ithue athuri tuhariririe anake aitu guikara na mutumia tondu tokumonia atiriri ni ugatuika munduru waki mundurume uria mwega ni uria muciari urarora ciana ciake na akarora mucii wake na maundu make na muno nigetha urore ciana ciaku tokimvacirire mutumia na uririkane twiragwo mundurume niwe mumenyereri wa mucii niwe muramati na niwe muheani na nowe muthinjiri ngai wa mucii uriku koguo na mahoya kuhoyaga ngai me hamwe ni kindu kia bata muno tondu tie kuona utumira hinya wa mundu ni muhuthu ni wakora andu ni mathire ni wonire guthecana na tuhiu makoragana wakorwo ni athecirwo na kahiu ni moraganire uyu ni athire gucariria uyu orage uyu andu mikora koguo maundu macio ri ukona rumena rwa micii ni ruroka na ihenya muno teneri njoroge mwitu athia akahika kundu atoy mburi kareho arimenya uri uramuhikia rimwe ni gwathiaga uguo arimenya uramuhikia tondu ni monanite no na thire uga ndenda kuhikania kure wenda githaku kiao githaku gia kabura tondu mwitu wa kabura ni urendo mwitu akorio ni uyu andu aya uriku ni uriku uyu ni uyu no matiabangite ni mekuhikania no tondu uria ciana ciaharagiririo ni uyu kuhikaniki na kuiga mucii niki koguo tucokere mitugo itu atumia na athuri he ciana citukirira tukimenyaga twaga gwika uguo rucio rwitu ithue enyewe twi haha ri gutigakorwo ni wega muno ndiona he kindu kingi gya kuongerera na ndimucokerie ngatho nyakinya undu mwe na mucera ni ndu wa gwitikira guka muthi tukuroraga uhoro wa motaro maria magire gukorwo makiheo mwana wa muiritu wewe muciari no igwe wina itemi nene muno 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 ria gutigirira ni wahariria mwana waku ni ndu wa maisha mokite hau ni hote gutiriha tabaraitu ya muthenya wa muthi ya mitugo na mikarire ya giku nginya rigi tugacemania ha mitambo-ini thii na mbere na gukenerera tabaraitu ko tukuhaririirie guku kwa Inooro TV njitagwo Njoroge wa Githinji. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Toka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Ndio wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country, we can buy fuel
in Kenya shillings. Wagatatu gaka tariki 13 wa kenda mwaka uyu guthurima mwaka umwe wa wathani wa President William Ruto. The Big Conversation kwambiriria thinacira cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku thiini wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. Ni shesheni ya Inooro TV. Cihandite wega thaa 10 cia muthenya uyu wa keri uria ni wa tariki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2023 na turi haha na matemo maria mahanikite gukinyeria ithaa-ini riri. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Mainana. Tukianjiriria muthiaini wa mweri uyu, thirikari ni kuruguria uheani wa ifade njeru iretwo maisha namba itemini ria kweheria ifade iria cietagwo huduma namba iria ciarutitwo ni thirikari ya hau kabere, o hamwe na ifade iria ingi muingi ukoretwo nacio. Mubango-ini uyu mwana aciarwo ariheagwo namba yake kiumbe iria egutura nayo kinyagia muthia wa uturo wake, na oho thirikari irikoragwo na register imwe tu ya muingi wothe wa bururi. Kamiti ya andiki akaru atano matongoretio ni mwandiki mukaru wa wandikithia wa andu na thama Julius Bitok ni hetukitie mendekithia ma gucenjia ifade cia muingi wa bururi kuma kifade kia ruciaro rwa keri kinyagia kia ruciaro rwa gatatu kiria kiretwo maisha namba, na nigi guteaniria ifade ciothe kinyagia kiria kiriga kuheo muingi kia huduma namba. Wameapprove kwamba tuendelee na maisha namba na pia tupatie wa Kenya maisha card ambayo ni kadi ya watu ambao wanakuwa miaka 18 na kuendelea, na hiyo namba itakuwa lifetime number kwa kila mtu. Mubango uyu uria ukarugurio tariki 29 mweri uyu ni President William Ruto ni wa gutungania maundu mothe ma o Mukenya makorwo mari namba-ini imwe iria iretwo maisha namba. Namba ino imwe niwe irihuthikaga hari mundu o wothe, nduribataraga kuoya waciarwo kuoya birth certificate na namba tofauti, waheo kibandi ukoya namba tofauti, wathie thukuru university ukaheo namba ya admission tofauti, wandikwo wira ukaheo namba tofauti. Riu mundu arihuthagira namba o imwe hari maundu make mothe. Ona mwana aciarwo riu ariheagwo namba yake mwanya ya kumukura iria iretwo UPI. UPI irugamirire unique personal identifier. Riu ino ni namba iria mundu aciarwo Kenya aheagwo birth certificate, na birth certificate iyo ni ikoragwo na namba. Riu handu ha namba iyo ya birth certificate uriheagwo namba iyo ya UPI. Namba iyo gaikara nayo nginya ugakinyia miaka 18. O namba iyo iga translate to maisha namba nigetha ukamihuthira muturire-ini waku wothe. Na namba iyo iguthii uguo hari maundu maria mothe ugwika, na nginya riria watuika wa kuhuruka uria mundu aheagwo death certificate na igakorwo na namba yayo. Riu nayo death certificate irikoragwo ona namba oyo. Uguo ni namba imwe kuma guciarwo nginya kuhuruka kwa mundu. Ni mubango thirikari irauga uguteithia kuhuthiria muingi muturire na kuheithia motungata ma thirikari na ihenya. Maisha namba ama maisha card itapatikana pia kwa simu kidijitali, na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu, na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumit hiyo standards ya ICAO, ile international standard.
Mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na namba ĩyo ya ciana ya UPI na maisha namba mũndũ akinyia mĩaka 18 no ũgũkorwo ũkĩgomithania riboti ciothe cia mũingĩ kuma cia rũhonge rwa ibandĩ, rũhonge rwa thama, rũhonge rwa NHIF, NSSF, rwa ndari na honge ingĩ cia thirikari gũtua riboti ĩyo ĩmwe. Wandĩkithania wa huduma namba wahũthĩrire ciringi bilioni 10 ũgĩcoka ũkĩhagũka, na rĩu ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 1. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nakĩo kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire thũgũrĩ ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte wonjoria wao nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma magathĩkĩrwo mawatho merũ nĩ thirikari. Ona kũrĩ ũguo nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtugo wa kambuni ya ũtambia wa thitima kũmagĩrĩtania na wanangi wa mĩtambo na waya cia thitima, makĩmera handũ ha gwĩka ũguo metĩkĩre kũnyitanĩra nao rĩrĩa maũndũ maya moneka, nĩguo kũngĩkorwo nĩ ũmwe wao ũreka ũguo oerwo ikinya rĩa kĩwatho. Maugĩte kuma manjĩrĩria gũthingatithia mawatho maya merũ, riboti cia wanangi na ũici wa cuma nĩ ithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 70%. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno gwĩciria tũngĩenda kwaria mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa industry ĩno, tondũ ĩno nĩ industry ĩrahe andũ aingĩ mũno wĩra. Nĩ tũninĩte totally, kĩama gĩkĩ nĩ kĩninĩte ũici wa barabara totally. Ona ithuĩ officers yaitũ nĩo makoretwo makĩheana information kwa borithi, andũ arĩa marakorwo mena indo njega. Nĩ tũkoretwo tũgĩka inspection thĩinĩ wa dealership ciothe incognito ciothe cia Kenya. Tũkoretwo tũkĩana mĩcemanio na dealers yothe ya Kenya. Koguo industry nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingũka. Nĩ mũramenya wĩra ũyũ wa cuma nĩguo ũnyitĩrĩire the housing project ĩno ya mũnene wa bũrũri. Industrialization as well, steel industry nĩ industrialization thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na macio mothe moimaga thĩinĩ wa metal recycle industry. Ona nĩ tũrĩ na so many other bodies itũmagĩra indo similar na cia Kenya Power, and they don't complain na makauga nĩ maraiywo. No Kenya Power o rũcinĩ nĩ tũiyirwo, o rũcinĩ andũ athikirebu na matũhakire ndoro kinya mundu wothe nginya kana kanini ungikoria muici no Kenya no gagũkwĩra nĩ mundu athikirebu. Na ti maundu mega maundu macio. Turageria muno kuhinga mianya yothe, no uria mariraga mwaka muthiru, uria mariraga miaka 10 mithiru, noguo mararira no muthi. Kuonania ithuĩ tutiri undu twikite. Na no ngwire urona wabici ino haha. Tutongoretio ni chairman witu wi haha. Wikio muno wira-ini uyu. Ya? Na ithuĩ tumunyitĩrĩire, no ngwire ati wira uria turutaga o rucini wako make sure ati ni tureka maundu maria magĩrĩire kwagĩrĩria thũgũrĩ ĩno itũ ndikae gũgacoka hau yari, no ngwire ni wira mũritũ. Nayo thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩrĩ na mũbango wa kũiga keheri-inĩ mbeca kuma bajeti-inĩ ya nyongerera cia kũnyitĩrĩra arĩithi a mahiũ na arĩmi arĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa ng'aragu. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte itua rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kũnyitĩrĩra aikari a kaunti ĩyo arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtũrĩre yao ithararĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbura kaunti-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbunge ya kaunti ĩyo, ma MCA nĩ marĩrĩirie njĩra iria igũteithĩrĩria kuongerera mbeca cia kũgacĩrithia honge cia ũrĩmi na ũrĩithi wa mahiũ. Kwa njia ya kufanya mambo ya kusaidia wakulima wetu, wale ambao wanafuga ng'ombe, wale ambao wanafuga pia chakula kwa sehemu ambayo tunaweza lima. Tunajua watu waliumia kwa mambo ya ng'ombe kufa, mifugo yao kupotea. Sasa tumekubaliana pia jinsi tutaweka pesa ili tuweze kusaidia wale watoto ambao wameshindwa kwenda mambo ya masomo ya shule. Tumekuja pamoja kuangalia na kusungumzia ono la kuboresha maisha ya wanakajiado kupitia ufugaji wa kisasa, kupitia mambo ya mazingira yetu, kupitia mambo ya kubadilika kwa hali ya anga na towns zetu kuboreshwa ndio watu wengi waweze kuishi katika towns. Mazungumzo yetu sio yetu sisi binafsi, lakini ni ya kusaidia kuboresha maisha na kukwamua wengi ambao wamekwama katika maneno ya kusomesha watoto yao na kuangalia biashara ili Kajiado ikuwe kaunti bora katika mambo ya biashara, ufugaji na mambo ya mazingira.
no arimi kaunti-ini ya Nyandarua nimathingatitwo kuhimbiria na gwikirira urimi wa thamaki gugituika urimi uyu uri na moguni maingi ukiringithanio na urimi wa mahiu mangi ona kana mimera. Francis Miringo uria ni CC wa urimi na ukuria wa thamaki augite thirikari ya Nyandarua ni irathomithania njira itiganite cia kurithia thamaki migunda-ini ya Geta trout fish na Daragwa, arimi riu makiurio kwiyunga ikundi-ini niguo mahote guteithika. Na thamaki ni wira muhuthu muno urithia wacio tondu nio kindu kiria kihuthu muno gitihana ng'ombe kana indo ici ingi. Murithirie wayo ukoragwo ri bata ni ukorwo na mai mega, ukorwo na source njega ya mai, management ya pond ciaku na knowledge. Na tukigua knowledge is power. Ungirikia kumenya maundu macio mothe, thamaki niyo the most kiria simple projects iria mundu angiciran at any age, kana ni ukuru-ini kana ni mundu munyinyi kana ni gatagati-ini, nio huthu muno kurithia. Gukuria thamaki kana urimi wa thamaki Nyandarua potential ni nene muno muno tondu kwi mai maingi, kwina potential nene ari ya thamaki mekuo ni ingi biu, na guku temperature yakuo ni njega, especially ni undu wa thamaki ta trout na ni premium fish, ni cia haria value yacio iguru muno. So hena potential nene muno, na ni tu as a county ni tu nyitete arimi acio baru na njira ya kumathomithia na njira ya kumateithia nigetha haria marenda twana tu twa thamaki matiguthi kundu kunene megucingetira o guku county-ini. Riboti iyo ya urimi wa thamaki kuria kaunti-ini ya Nyandarua ni gututirihira matemo ma mohoro ma ithaa riri ria thaa 10. Gucokeria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na Inooro TV. Riu tukiumagara twathie gukuhariria mangi maingi maria megukinyira ciehanda Inooro hwaini thaa 1 na Inooro thaa 3 hindi yo gukorwo kinyitanira na Muriuki wa Mucoki na Gathoni wa Jehiana kuri muthenya wa Jumaine kana wa Keri gukoragwo kuri muthenya wa Taukirwo. Ngatho cia mwanya ugie na hwaini mwega. Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Deacon College training beyond the obvious. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country, we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatu gaka tariki 13 wa kenda mwaka uyu guthurima mwaka umwe wa wathani wa President William Ruto. The Big Conversation kwambiriria thinasira cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku thiini wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na View Sasa. Kuiga mashini yaku ya kompyuta na njira iria njeru na cia kiriu ciĩgiĩ ũgitĩri nĩ iteithagia kũmĩgitĩra kumana na mĩkora ĩrĩa ĩngĩenda kũingĩra na gũthũkia maũndũ maku. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke.
Nini nakupea stress? Ni bills. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Ni rent. Kaa alifanya jana, atafanya leo. School fees? Kama alifanya jana, atafanya leo. Ni mambo ya ndoa. Usiwe na wasiwasi. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Juu yeye ni alpha na omega. Dial *811*346# to get kama alifanya. Tathikiriria mami agite kwira tataraki ni tondu waku we gutire mundu ungi uguteithika amuigite nduma-ini ni tondu waku ti mundu ungi tondu andu mamenya uhoro wa ma ukuingatwo guku. Ni shesheni ya Inooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ino twehererie
kunyita mwiri kama gukua we ogethera twana kure gukua kengwire okiumbana kama gukua we ogethera twana ikambacia na iga kunyita mutwe mwathani niwe ombire arume ugicoka gitumbira ndwanja no gitwiga thĩ no tũikaranie nora tũhĩti tũtwĩna thĩna kama gũkua we ũgethera twana kũrĩ gũkua kengwĩre ũkĩũmbana kama gũkua we ũgethera twana ĩkamba ciana iga kũnyita mũtwe Magidarina, umuthi ndoka tene, switi niendi nywete onake, ndoka tusilithanie, niguo wendo wito baby, switi tulimire, tondo kuona wendo wito, uihuire maramata, tondo kuona wendo wito, uihuire maramata. Rĩrĩa tũgũkiranĩra, mweri ũmwe na matukũ, nyũmba kana itangi thĩiniĩ, maĩ gũkiranĩra, mũndũ ekage maũndũ make, ikuona harĩ ũgima, nĩkĩondoka baby tũcire, tũcoke magomano, nĩkĩondoka baby tũcire, tũcoke magomano. Twaikania wendo mawe musoa twagaragaranagia mu gekaine gugathera indi yo iromo ciamwe switi cikigeithania nake Tom na Jerry oi mano kurikanira nake Tom na Jerry oi mano kurikanira bendiru muito baby yanire moshari urere bito wa mami nenjoe ni umakaga mashuka maito morere ni magegearire gikeno gitu gia tene oi magiathire ku gikeno gitu gia tene oi magiathire ku sambala viraje moshama otire kendo ke moreo tawendo athakame utire kendo gesama take iko gikene tira neko daetirie switi ne kuga soli koera neko aetirie baby o jere soli koera neko aetirie baby o jere soli wa muradhani atwiraga wendo ni kura matuo kiko kega kirumu nego kiraniriria koithia pride wa mami switi turekanire koithia pride wa mami wendo ndugatherere koithia pride wa mami wendo ndugatherere maina waya ngirai ucio nie ucirana maina wa tublos baby koro ne gomenyaga gukawambie mwecu no icindo ingitumire tene wira-inĩ ndingiumire gukaga ngĩtumatumaga mane gũkũnyotera ngarie kũhutagia mbambu ngona teratemana manjia kũragu